Farodhi TV, wega umagana muciĩ. Mwĩroreri, harĩ wendia wa mĩgũnda nĩ gũkoretwo na ihĩngĩca nyingĩ cia nĩkũ ũngĩigithia na ũheo taito. Mĩkora ĩkaingĩha na andũ makaga mwĩhoko, nginya gũkaga no ũngĩhokera mbeca ciaku na ndũkanage toro. No rĩu twĩna macokio, tondũ ithuĩ Maliland Realtors Limited tunyitanĩire na Farodhi TV nĩ tũhetũkĩte kĩgeranio gĩkĩ, na nĩ thutha wa gũkwenderia project 17 kwa ihinda rĩa mĩaka 2 na mĩeri 3 online. Tugakwe title deeds cia project 15 na no tũrathiĩ na mbere na kũiga karĩko gaitũ. Na rĩu igithia na ithuĩ project ito ya Wanga ĩrĩa hutĩtie highway ĩretwo Atlanta Highway Gardens harĩa Machuru, ndagĩka 55 kuma Isinya Town na ndagĩka 35 kuma interchange ya Kajiado gũthiĩ Machuru. Ĩno nĩ project prime kũrĩ investor a ũrĩmi na biacara na ona nginya wĩikaro. Nĩ ndona hena ũyũ wakite kamũcikari taya karĩma wega, mwacoka mũkairiga ningĩ wega, ndarũthĩrimo no rĩngĩ ndona jirani nake no kũrĩma. No ngora Farodhi nginya hau tũingĩrĩra barabara-inĩ, hau tũingĩrĩra gate-inĩ, no na gate yothe tũthondekete wega, gathondekwo wega, mũgũnda wothe tũirigĩte, gũkũ guothe thĩinĩ nĩ kũndũ kwega. Na ngwĩciria ngane mũrĩ gathiri tondũ ndarora harĩa tũrũgamĩte nĩ barabara-inĩ iria igayanĩtie mũgũnda ũyũ, ngona nĩ gũthondeke wega. Andũ arĩa maroka gũkũ ngwĩciria maroka Atlanta ya Kĩabiũ. Farodhi no njugire no Ngai gũtũiguĩra tha. Nĩ 670 ũige deposit ya ciringi 100,000, ũgũra buroti 4 ũingĩre VIP club ũtugwo na buroti 1 free, na ningĩ tũgĩkũngũĩra thigũkũ ya Christmas. Wagũra buroti gũkũ ũkaingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa andũ 5 kũrĩa 3 makainukia ĩka 3 na 2 mainukia o mũndũ nuthu ĩka kũrĩa mwana wa Matu. Igithia na Maliland na ndũkanogoke metia taito. Hũrĩra Farodhi kũtũkĩra 0798 008 008 kana CEO Maina kũgerera 0720 203 721. Maliland Realtors Limited, taito no ginya. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba tũthimĩti na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩnjũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biashara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos. That is white, black, and cream. Each color has 2 sizes. That is 3/16 and 1/4. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere meja wa Nairobi, tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru Bypass Kamakis, hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center, you dream it, we fix it. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe.
kwa bara rĩa rĩtwa rĩaku. Yatuma yatuma no koragwo theri wakwa, ngoro yakwa yainama we mũthamaki wa thayũ. Rĩũrĩro rĩakwa rũirigo rwakwa rũrũmu, ũngĩndirigũrĩra baba ingĩtuĩka kĩndũ tũhũ. We ũmĩkarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, kũng'ono gwacio nĩ ciaku Ngai. Nĩ twagũtĩa Mwathani, nĩ tũragucokeria ngatho nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ tondũ wa maigania maku Mwathani. We nĩ ũtwendete, we nĩ ũtwĩciragia, we nĩ ũtũrũmbũyagia, we nĩ gĩkeno gitũ, we nĩ hinya witũ, we nĩ mwĩhoko witũ, we nĩ kĩrĩgĩrĩro, nĩ mũthamaki ũtũtuĩte o tũrĩ, nĩ ũgetwo mũthamaki wa thayũ, nĩwe ũrambanĩria hamwe na ithuĩ, nĩ ũthondekete mũthenya ũyũ ne wawe ona thiki ubo hate tugakorwo ha nigetha twari kiu giaku nigetha Mwathani kuhitukira kiu giaku ngoro citu ciakike ngoro citu cenjeke are matena hinya mamukire hinya Mwathani are muraigwa muthamaki tamateguthi na mbere umahinya uguthi na mbere we ni gikeno gitu we ni thayu witu we ni mwehoko witu Mwathani gutiro mundu roka kwirorera thais kana mundu roka kwirorera nginya twarikia mutoro wake oguikara uri urari twatangatha mutoro wake ni uracenjia Mwathani twatangatha hinya waku twatangatha hinya wa mutharaba twatangatha hinya wa thakame ya Yesu Kristo twario toria waku wajie kuonekana twamenya saitani kenaga hende andu mararathimo saitani kenaga hende mararutika na twatangatha saitani erugurwa maguru maitu mifango yake yothe erugurwa maguru maitu Mwathani hotani waku nugo withini witu tukworia meciria maku ni twamukira ngoro yaku Mwathani tucenjerie ngoro citu muthenya umuthi reke tutikarie tu meciria maitu no twarie tu Mwathani kiri urenda andu amaigwe twamenya kuna gumatura me thibitari angi muthamaki matai mawira angi marabatara muthamaki nginya magienda ihiko ciao na ihiko cia
urugame agi muthamaki mabatara nginya maratathi ni twatangatha guoko kuna hinya waku ari muthamaki marorete ni marahona ari muthamaki mena moru thini wa miri yao ari muthamaki mena ironda itahonaga ni irahona ari muthamaki mahirwo report cia kumuraga ngoro na tondu wende tukuyo uri wikaga to muthamaki ni tuyo uri rathimanaga aya muthamaki ni uramarathima meri yothe kuritio kigaru na muthenya umuthi ni twakanja meri yothe ndundu ciothe igubangitwo kinyume na show ya muthenya umuthi Jehova ugite ndundu ciothe igabangwo tu agakorwo cicokaniriirie no ko muthamaki othe ni makagwo na makahurunjuka twatangatha gutire mibango ya uchawi gutire mibango ya witchcraft muthamaki gutire mibango ya masonic na kanya twandikire guoko kuna hinya waku gitutungate no twaririe ni tondu tu uria wikaga ni tu uria hotanaga mwathani korwo hamwe na tunwa twitu korwo hamwe na rweme rwitu mwathani katoge na flow yaku no taoku waku reke andu ya maigue na mataoku na kigo giki ugite muthamaki andu no maigue mage utaoku na ke uria moru ni okaga na ko ya mbeũ iyo ndi muthamaki ntondu gutangatha aya kigo gitikuiywo aya muthamaki ni uramahotanira aya muthamaki wi hamwe nao awo ni twandikire undu uyu umwe magongona mothe ma thakame mekombareretio ni twatuonga magongona macio mothe twacenjia rĩera rĩrĩ twatangathe ni rĩera rĩiyũrĩte hinya waku ni rĩera rĩiyũrĩte mwaki waku ni rĩera rĩiyũrĩte ũkoru waku baba ni tondu wa gũcwa rĩtwa rĩaku twaria mbura irathimo twaria gũtũrĩkania gũtarĩ kuonekana na njara nĩ mũthamaki na njĩra mageni twagũtĩa ni twakwerekeria Ngai nĩgetha tũtungatĩre ũtwarĩrie na tũthamakĩre thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia amen. Well, thank you so much mureri wa Farondi wa Thayo TV haria hothe ratwirorori ngatho nyingi muno makiria guku Kenya ni thaa 11 cia hwaini na ndagika 3 mutheri tariki 22 mweri wa 2 mwaka wa 2024 na Februari yatigia thikũ kindu 6 guo kana mugwanja nigetha tukorwo tukimiugira uhoro iyo niyo Februari ikoe nini uguo ndikuguo March rinjire kingira na uguo nitakuga ati tuko tukika show imwe nigetha dikana tuko twekenge before tuingirite March mwathani data tunaona ringi March tukahiga mweri nayo o mweri ugakorwo ugithira kiria ugathira mweri Thursday tugathira Thursday. Wow. Yes. Nikoguo twina show ingi mo before mweri uthirite. Thank you so much. Tucoketie ngatho nyingi muno thengio Ruth Nyambura wi kuria Baharin Mudugitu Mugambi wi kuria Iraq Grace Kariuki haria Limuru geithike muno makiria Uganda tukiri na mundu gwitwo Morini Muthoni geithiria Museveni Goshen family ndamuona thengi muno nene Karin Kamaua Ngui Regina David Elizabeth asante Patience Burwe kuria Saudi Mary James how are you doing Ezekiel Ndongo ndakuona thank you muno Lucy Mobi thank you Lea Shiko thank you Dorcas Dendigwa asante Ruth wa Mbuthia Su Kirungu thank you so much Beth wa Moro asante Rose Dunge Veronica Dirago akina Tabitha Wanjiko akina Valencia Munyua akina Veronica thank you asante John Mugai Emi Robert Mulegi muno na tukenete Shikikiash thank you asante Eunice Wangeshi Gladys Batanda kuna goko Moirin Bag ego kuna mujethere Gladys Maina Queenesta nedamuone guko Ankimani Eunice Wanjiro Tabitha asante wa Goidungore chwa kina America Fera Jagesi Libe kore andu matagaga aya ni ito gwiciarira nene mataga ndakwira washiko wakana washeke kule Jordan ageithike Kamau ni ndamuone haria Kareni Mary mamake Bradon kule Saudi Veronica Mwai Mark Kemanie kule USA Michigan thank you so much Nina onaendage kuona mwena Beula na nyumutiagaga karibuni sana ni tondu tawarira ya umuthi ni hindi ya mbiriria poleni ni twacererwo hani twarekanie turebagiriria thaa 10 riu kuragia na hitirafu ya kimitambo no maundu mothe mesawa na nijuni nimekuwa makiresume officially next week wiki no twakona challenge ya mitambo muno from the tima to internet gikimege saje uguo kire internet ge kwa kire saje wikiro internet ditu that is it no wikira tugikaga mitambo akegerio ri kugea no to hiccups to tuothe no njire moya gutigire ntwakurehe ne twakurehere maundu ma tureha na njira njego na makiria koguo Suzy Blessed Family Show ni atuteire pio ya ndio ka kirathi
ndatiraga gwĩcia nĩ mathaa rĩu githĩ ndona ingĩra gwĩcia nĩ mathaa ngũnda ko nĩ ũka kĩrathi tũtirĩ na mbara mũno ndaceragĩrwo kĩrathi ngĩra wa Zoom rũciũ tikio kĩu nĩkĩo kĩu ndĩraria ũhoro wakĩo no me gwĩciragia ĩno ĩgĩthiĩ ndĩire rĩ ndaceragĩrwo niĩ ngwĩraga number 1 ndugĩthaa kĩu ngwĩciria ngarĩ kĩo kĩega kĩu nĩ kĩra mũthĩmo mũno basi ona gĩkĩ rĩu nĩ kĩambĩtie kũmũkenia tondũ ndũrakĩ adjustire ona kuile sagithe ndona nĩ rĩngĩra mũno nĩ rĩu ona nĩ gwĩtwetagwo by the way etagwo nĩ DCU umuthi nioka gugu. Wow, thank you so much na karibuni sana kina Catherine wangu inyuothe nĩ tũmwendete mũno na koguo nĩ ndakihoya mũtũrekere mũno nĩ gũcererwo hanini na umwe tũko tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kũrũgama ithenya-inĩ na ndamaka mũno tondũ he mũndũ ndĩratũmire oke kũrĩa CCI Dandora arũgame ithenya-inĩ by the way ya mũndũ ũngĩ kama kana ũrũko karahutirie Ngai na no imagine he kaũndũ karahanĩkĩte kahutanĩtio na ũndũ ũcio na gatũkorire tũrĩ o nawe imagine maũndũ maya ũcio ũramakirie digo ũguo na tũkĩgakonya na time njega na tũkageria kũrizona utirĩrĩ kaũndũ karĩ ho karitũ tũkaritũ hanĩkĩ kumbe karĩ na handũ kerekeirio handũ kerekeirio by the way gwĩcia Ngai nĩ wendaga Ngai nĩ endaga na harĩ ũngĩ still ndĩratũmĩte no ndanahota gũka na arĩ na fare na ndananjĩra hingira akĩmũheire fare no nĩ agoka rũciũ ucio ngĩndĩra kwandĩkĩire hau nĩ agoka rũciũ yes na ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ nona mũndũ ũtuĩte itua rĩa kuohorwo yes na kuohorwo na njĩra njega no wega hau ici no wega rĩrĩ tũgeria hau na tũteterithie wega tondũ ndũĩ no cio ratĩre nĩ atuĩte itua rĩa kuohorwo Ocio ndatuĩte itua rĩa kuohorwo ũcio atuĩte itua rĩa kuohorwo cuka ũcio arohagwo akĩohoragwo no ngĩgũra barũ no menya ũkoraga rĩrĩ Daniel ndo mathiĩte kũu ganga kũrĩ wathire nĩkĩ nini rĩnĩ ũrĩa wandĩte ngĩona nĩko gũthiĩ kwa mũganga gũkũ nĩ gũkũroga magathiĩ rĩu koguo na gũtũmĩra mũndũ ũthiĩte kwa mũganga ĩni oyo no kĩũĩ ana tiga ũguo anahucia andũ haha akũri ona tiga mũndũ waneciria kũragana ndũreciragia waragana gũgũthiĩ atĩa ndĩciragia hĩndĩ ũrĩa kerĩ we wenda kĩũndũ kĩu kĩho gĩbũtie no after ũguo rĩ karizon ndĩrekaga ata rĩu koguo thaa icio na toko nginya ũrĩa nginya mũtumĩre tũronaga harĩ ngĩmũria nĩkũna ndĩrahĩtirie thaĩ toko nĩona nginya nĩrahĩtirie o tiga tu no bishop ũtarona nĩhĩtĩtie bishop arona eraitie bishop arathoma nginya maandĩko na barathi basi nĩ tũkomba tũtaũra maandĩko macio hanini tondũ mena thĩna maandĩko macio nĩgetha tũtaũre maandĩko macio mabatiĩ kũmaanisha ũguo na mehenaga thĩna tondũ maandĩko macio matigwo tũbatiĩ kũhaka maguta kũ kũu nĩkĩo aratarĩria ũguo tondũ hau James akĩgweta rĩ ndaugĩte ũbatiĩ kũhaka maguta kũ niĩ ndirĩ na thĩna na mũhakani sina hizo na mũhakani na thĩna nau mũrehia hakwo Faruthi nĩ wathi kwe ndugata let me tell you okay no God na thĩna na mũhakani nĩ sawa no mũno ndirĩ na thĩna na mũhakani tondũ ndangĩkũruta mũciĩ kĩa hinya ũkĩoka hakwo nĩ ũrĩ wathiĩ kwe ndugata we kono ũrecikĩra mũndũ guoya nĩ wathi kwe in quote ndũrathiĩ kwe ndugata ũrecika mũndũ guoya mũhakani rĩ no ndugata Rose Ndungi ũguo he so proud ona nĩahotanĩte na nĩ yani ndĩmũthikĩrĩirie ndoria what's this ni twikire tumana babu sad rosini na mawe ya vasio tukichambua vasio wega tukimerora ina maanisha atia ita ndoriri no hingi sona vasio na niho tugatiriri ndoge form doctrine na gafasi kau ndoge thoma gafasi kamu ugete tata ndone kirio na wiki uguo ndoge form doctrine na gafasi kamu ta James ni ugiri uguo na ugi uguo ha ureka na maanisha no ni ginya haria ginyete thaa ici ndie na thina na muhakani in quotes with reason atareria Faruthi niĩ rĩ ndĩ mũndũ okay wĩna meciria makinyanĩru no niĩ ndathiĩ kũhoerwo bataire kwakwo maguta ha atĩrĩrĩ Faruthi nona ni last week last yari horo last wiki tiga last week ira ona ka story gaka kataumĩte biũ rĩ ndirahorwo nĩ mũndũ thimũ aje atĩrĩrĩ rĩu rĩ ndatumire murata wakwa na ndemenya tukomurata ucio ya hogu ndatumire murata wakwa oke aume murimo oke agukore umuteithie githina fulani agicoka agitongana na muhunjia ngania ukimugweta haha muhunjia ngania atungana muhunjia ngania ucio ri akimwira thie akamwana itire kiwanja na koyo mathia kono itire
handu mathire mai gicererwo gwituika igongona nĩ rĩkũrutwo rũcio rĩtikũrutwo tuko aya no into tuko handu ha kiwanja rĩu kiwanja gũkorwo nĩ kiwanja ciothe kai ambire kwa no into we kiwanja kia no into rũcio that's it ambire kwa no into ndiamakire muno ati nginya uri ambire kwĩrwo mũgũro ya ndibei ati nigetha ndibei nĩ kahũthĩka thĩinĩ wa igongona kumbe ndiramenya ndibei nĩ ya hwainĩ manyue ndibei nigetha marĩo matikĩriganĩrwo akirwo mokiria niĩ ndĩ na kesi gwĩte ithathatũ last week andũ mahũrĩire mũhunjia ndeithia ndakirwo maguta ona akire mũtumia ũrangorire mũhunjia niĩ ndĩ mwake maguta ũrakiuga ũguo na mũhakani nĩ ndona nĩ hakanangĩte ithuĩ tũtaroĩ atĩrĩrĩ no niĩ agwĩtagwo ndathire nginya Facebook nĩ yake nĩ hakanĩte biũ citige video nĩ nyingĩ no thĩna nĩ gabasi kau barũthi niĩ ndĩna na basi ndĩna thĩna na mũhakani ndĩna thĩna na hakwo barũthi ndũnjũrie njũrie gwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ watukana mũno biwe in court ona ũrĩa mekĩra mũndũ guoya nĩ watukana nao okorwo ndũrĩ watukana nao cokeria ngatho ũtarĩ ũria ya ũtarĩ gwitũ twĩ gĩcagi na tũtiagũra ngua ithuĩ kwanja acio mawendagia proper na tũgakora ngũkũ nĩ irathĩnjirwo ciĩ na kuu mũgũnda itetwo kĩongo na magũrũ anga nakĩ kwĩ andũ thaa ici ũngĩmera atĩ ũgũtonga ũikara ũtarĩ nguo ũguo ekũruta ũguo ikare ũtarĩ na nguo tondũ maingĩrire ũguo tondũ maingĩragio ndũbatiĩ gũkararia meragwo ndũbatiĩ gũkararia mũnabii na roho wa Ngai nĩ mwaki wakararia roho nĩ ũkũhĩa we icio nĩcio ciugo rĩu nĩ gwĩkĩra mũndũ ũguo kĩrwo hahũrirwo kĩro we nĩ ũrĩ njetha nĩ ũrĩ ndakwĩra nĩ ũrĩ njetha we ũkirĩtwo nĩ ũrĩ na mũndũ nĩ ũgĩkara hau so nĩ kũhahũrwo no kĩũria gĩakwa rĩ ta rĩu atũhunjagĩria haha no mathiĩ makahakwo maguta gĩthemba kĩu kana ũcio ũrahakĩrwo tũthikagĩria barũthi no kwenda tũthikagĩria no gwĩra tiga ũguo rĩu ararakaraga tondũ rĩrĩ amwĩtaga nginya live thia ũtukũ rĩu amũrĩ moke kũ ũgũke ndũmũhoere akĩhainjakĩrwo gũkũ taũni ndungata ya Ngai njitĩrĩrie maguta nĩ Ngai no ndoeirwo mũcinga aca ndoeirwo mũcinga koguo thĩna ti mũhakani thĩna nĩ mũhakwo ũria kĩũria gũtirĩ njera nyingĩ bũrũri ũyũ ithe ti mũndũ ũchuzaga kana nĩ ekũingĩra njera niĩ bũrũthi ngĩnjũria koguo thĩna nĩ njera gũkorwo kuo kana thĩna nĩ amarehia reke tũke haha bũrũthi tũcũthiri handũ haha thĩna nũ thĩna nũ tũnjĩria hau thĩna nũ thĩna nĩ mũhakwo thĩna nĩ andũ mareri marĩ mena thĩna no nĩ kĩrĩa gĩatũma ndiri na mũhakwo rĩ ũmenyaga no ndiri na mũhakani tondũ mũhunjia rita niĩ ndĩramba kũndiru na mũhakwo tondũ rĩrĩ he ũrimũ niĩ itekwenda he kaũrimũ ngũgeria kũhe tondũ tũtingĩtuĩka atĩ tũhunjagia haha na nĩ tũmerĩte maũndũ maya mothe ũcoke ũkore mũndũ agĩthiĩ kũhakwo aca we barũthi andũ erĩ mena thĩna no mwena thĩna mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ tarĩu mandĩko maugĩte atĩrĩ ũrĩa kahĩngĩca kamwaga tũtũ kabate ngĩaciarirwo ekĩrwo gĩthĩngi no ahĩngĩca ũngĩ na niĩ na gaka karahĩngĩcwo na ndĩna thĩna nako gaka karahĩngĩcwo ndĩna thĩna nako na no nyende kũmenya kana arũme nĩ mahakagwo kanitha-inĩ ũcio nĩ ndĩronire handũ makĩhakwo o hau video icio ndĩronire ndĩathire video njĩkaga atĩrĩ niĩ ngĩigua ũndũ ndiendaga gũthiĩ kwenda kũnyita kanyamũ kamwe ndĩathire tu tũgĩtuothe nyona kana nĩguo nginya arũme nĩ mahakĩtwo koguo arahaka othe koguo nĩ arahaka arũme na akahaka nginya atumia nĩ icio nĩ rĩrĩ namba one nĩ rĩrĩ bũrũthi ũyũ wa kũhakwo rĩ ndarĩ na mandĩko that's one thing ndarĩ na knowledge tondũ thaa ici rĩ ngĩkũgũrĩra vacio rĩ nĩ batina nĩ menye atĩrĩrĩ mandĩko nĩguo metĩkĩrĩtie ndĩreciria atĩrĩrĩ aingĩ mahakagwo tie kanitha gwake kanitha-inĩ ihana kaltĩrĩ andũ moimaga kilometers of kilometers koguo aumĩte kũndũ nĩ arutagwo kiugo kũu tondũ rĩrĩ bũrũri tũrahunjia nawe haha rĩ kana nĩ ũhunjagĩria rĩ nĩ ndakora producer kanitha wake ndĩna information kĩũria matũthikagĩria haha rĩ tarĩu ũcio tũraragia ũhoro wake rĩ atũthikagĩrĩria haha no rĩu nduĩcia nĩ atũthikagĩrĩria rĩngĩ kuma hĩndĩ ĩyo hakwa maguta macio ndikana mo makĩmũteire ici nao mũndũ imagine mũndũ ũiguĩte information nginyĩte no tũraria thaa ici no thiũ hakũ niĩ ndĩrecia thĩna nĩ meciria rĩu rĩ koguo mũndũ ũcio rĩ meaning reke tuge haha nĩ mbeũ ĩrĩa ĩgũaga mũkĩra wa njĩra ĩgacoka karĩo nĩ nyoni mũndũ ũcio ũrekenio nĩ kiugo no ĩkara kiugo kĩu gĩtirĩ na mĩri gwake gĩkaiywo that's one thing ũcio nĩ ũmwe koguo ũyũ mũhakwe na thĩna mũhakani nĩwe mũru
ta orahingisa ukimenyaga niki na reke mandu kugite ai ko kweru magaturu muno ni arimu na nwe gata ndukwe na arimu inge muno nginya raisi umenye arimu ituro yao ni riuru muno tandu we no orahingisa mundu tandu ni ndoka Ngai ndoctrinate andu hagamera doctrinio no me mothe borithi wa mahunjori undu ni manyita muno ni ndamera handi manyita muno kogu andu kwena arimu inge muno na arimu yari ni marahingisa andu tandu ndakora borithi ri ekwihunjorio ndakora kebasi ekwihunjorio gatukaniro na reke mundu ndathomeire Bible ekumenya atia acoke akore mahunjio ge haria ahunjorio mundu ucio kwa gutukanirwo atia ntandu wa doctrine iria heano koguo meaning ni kora fatara ni injiria arioma in fact ni gukuonia basi atanajiriria forward kire tito akimona sagura thuri matura mothe nigethie mathie marutane kiugo tandu kwena andu gatagati-ini kao mararutana ro gutagiriire na no nginya kugia na thuri ma counter attack injiri irahunjio uguo niguo forward kire tito akira kuria kirete kwena andu marutana injiri itagiriire kuo no nginya gucagurwo andu moe mandiko uria forward rutanaga nigetha rutane tao tandu umuthi mutumia uyu ri ndiretikio na ne anathie kundu gugikuhoerwo ni nditikio gutukwa mbere most likely akira koraga ndathiete kumwega na kwiri ni athiangite akiagweterera Ngai tandu fraudi tu thina umwe tonda cia maciana ihenya na ndeciria thina uria munene ni kwagweterera Ngai ona andu acio the ko matariria onire guku Ngai ndari agithi gwetha Ngai kungi ndetereire that's a point ukira tiriri ndenda kugia mwana na ihenya na ndahora ni faruthi ndathi oke basi kema itinaringika mutoni ndenda program ya Ngai ndira Ngai ngamuikia thina ka box Ngai ringira kiama haha Ngai akagukira box yakwa ngakora mundu uri ungi ona nginjira ndute 500 ngiri 500 ndute ngiri 50 nenda kema kiritike ni uraruta niki tandu urenda kema kia na ihenya na nikio muthi nginya rumagoro wa ciama tiki faruthi ni kwa gwetera Ngai tandu mundu konetereire Ngai ri na me ngithi dia hoya na Ngai ni igua mandiko mugite ondu wothe wa hoya ugetike Ngai ni igua wathi ko hakwo niki kegune mai koguo muhakani na muhakwo methanira meiri marimu othe me hamwe no nie ndina thina na muhakani muno gukira muhakwo tandu mwarimu no muno umuthe kira bundithirio baruthi ici ni mwarimu ndakuritwo bundithi ugitengera marathoni waringi oige ndo kanyu mai ni no makinyu matengerete karibu katwa higicitwo ni ha we na bro ni guthomera vacio oje thikirita na mereria ni guthomera vacio ni gatonekana meaning ya vacio ni uguo ni ubati kuhakwa maguta mutu Bible ni thikiritio hakonda he macira to sina confusion hanini ya Isaia 1 na ya Luka 10 na ya James 5 andu matago kuonecio tandu James ugite wina ironda nyingi mundu ndwakitwo maguta ironda icio Luka kauga ati uria wathereraga kuma Jerusalem athite theri ko kihoro ni akora Musamaria mukorari akimuhaka maguta mwiro wake kule kwa na ironda nayo James nawe no eri akauga ati riri nigwitwo hena mundu muroru katagati ni kanyu eteu athuri ao akanitha ti muthuri ni athuri ko front ndoge higisa ati we muthuri wathi we wike that's one thing then no you wetana mundu muroru kiugo kiu kurwara ti mundu wothe tandu ko ni mundu wothe ri ti mutheri murwaru nda Paulo ndamuhakire amuri anyoga so hikani ntandu ada yake iyo ari therapy ya medication Paulo akiandikira Timotheo ri akiuga ndatigatira Finas arwarite mereta ndamuhakire in fact Paulo akiandikira Filipi ri akiuga Epaphroditus uria mwamutumite na indo cia gusupport ministry yakwa ri Epaphroditus ararwerete akenda gukua no ndamuhakire uyu kiugo kiria kia mundu mwaru gatagati-ini kanyu ri ti mundu wothe kiugo kiu kurwara ri kino ni mundu powerless mundu hana tari paralyzed mundu tangitwara no oreta thuria kanitha then unigetho qualify ona verse ya James no muthuru wa kanitha anyway from the ngotari haha gonie hena characteristics iria si Paulo andikire Titus ate muthuru wa kanitha fatu yako nacio ndigetho ona njiko huthika maguta then maguta maya mari mariko from the Bible kwa maguta re faidatu maolive tiga mamagi umaithu no Biblia kwa maguta mithemba iri kuna maria metagwo anointing oil hanithi goti mwato wage na mundu kana mahogero ndo asa anointing oil no Exodus 30
nĩ maguta mathondeketwo na 5 component na nĩ tũkaha tũcũthĩrĩrie indo ithano na macio merĩ tũgũtikanagia na mũndũ gũthondeka maguta ta macio na macio maitagĩrĩrio andũ specific arĩa Ngai amũrĩtanĩria andũ mĩthemba ĩna tu arĩa marĩ athamaki athĩnjĩri Ngai andũ arĩa kwarĩ na prophet priest kings na andũ amango acio nĩo mahakwo maguta macio no nĩ kwarĩ na maguta ma mĩtamaiyũ olive oil matũkorwo namo olive oil barothi rĩ yahũthĩkaga na dimension ithatũ. Kwa olive oil is medicine. Olive oil yahũthĩkaga ĩta ndawa na koguo nĩ kĩorana rĩrĩ haha taithu nĩ ibuku rĩa Isaia 1 mũhari wa 6 rĩ maandĩko makuuga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio na ironda rĩ nĩ ahakwo maguta ndarerwo atĩ ũkĩmomote mwĩrĩ wake nĩ gũitĩrĩrio kũu ironda-inĩ nĩ type ya medication nĩ tondũ ngĩthiĩ thibitarĩ na ironda ndagĩtarĩ anjĩkĩre kĩronda maguta macio noguo thĩinĩ wa Luka 10 ũrĩa wahũrĩtwo nĩ akorekirwo ahakirwo maguta kuko na ironda ĩyo arĩ type ya medication tondũ maguta ma olive by the way rĩ nĩ mahũthĩkaga thĩinĩ wa those days actually na rĩu ta type ya medication koguo kahakwo kũndũ kũu nĩ ndagĩtarĩ ti pastor na ndĩ pastor okahakwo kũu ironda-inĩ ĩyo yarĩ mũthemba ũmwe. Koguo rĩ he mangĩ mahakagwo naturally ũngĩacerire kwa mũndũ nĩ kwaka maguta harĩ magũrũ nĩ kũrikana he Jesu arire Simon ũmwe rĩ mũfarisayo akĩmũria atĩrĩ we hĩndĩ njũkire gwaku rĩ ndũnahaka maguta magũrũ no mũtumia ũmwe maraya rĩ ahaka maguta magũrũ koguo macio nĩ Jesu ahakirwo magũrũ tondũ hingo ciothe ũngĩacerire Kĩyahudi rĩ wĩta mũgeni rĩ wahakagwo maguta magũrũ-inĩ maku ũguo nĩguo wekagwo so kwarĩ na ũndũ ũcio woĩkaine wa kwakwo maguta marĩa na rĩu he marĩa mahakagwo tondũ wa position. Kwa na robazigana no hatiri hada faruthi were tuhake mũndũ maguta mwĩrĩ wothe haya kĩũria yes ũmũthĩ ndĩna thĩna no nginya hakwo maguta nĩgetha hone faruthi ona James agĩtarĩria rĩ faruthi nĩ ndio tũtianjĩtie faruthi na ndio mũndũ hoyanĩte nginya matangatho amũthome James ithano hanini tũtianjĩtie na he kĩrĩkanĩro ndĩraherwo nĩ mũndũ kĩrĩuma kũrĩa US ndetĩirio nĩ mũrata wakwa ihakĩrĩre cua Bible ĩyo ĩna mwena wa Gĩthũngũ na mwena wa Gĩkũyũ mwana page ĩno nĩ ya Gĩkũyũ gĩkĩ Gĩthũngũ ĩrataũra wega Gĩkũyũ kĩrĩa deep wow kanayo na nĩ gũtũteithia mũno ĩni atĩ tũthiĩ James Jakubu ithano cigana ithano mweri 13 13 nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũru atĩ nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũru nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũru ũcio nĩ ahoe no igua ũngĩona ũru farothi hoya ona ndarũ hoerwo hoya aikorwo ndahoya nĩ ũru ũcio nĩ ũgũthira ndũthome thoma hau ere mũrathikĩrĩria inyuĩ na no wega wĩte mũrata waku mwĩte nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũru nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũru wa kĩbiacara kĩmũciĩ wonete ũru ti ahoerwo ũcio nĩ ahoe hoya nĩ harĩ mũndũ ũkenete ũcio nĩ aine nyĩmbo cia kũgoca atĩ nĩ harĩ mũndũ ũkenete ũcio nĩ nyĩmbo Ngai nĩagũkenetie he mũndũ Ngai ekĩte nginya ũgakena ina kũgoca ũcio nĩ ine arabu nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu mũrwaru nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wĩkĩte atĩa mũrwaru kiu kũrwara rĩ na kĩngiri kĩbarothi kĩminĩte mũndũ tarahota gũthiĩ ti mũndũ wothe mũrwaru mũndũ tarahota gũthiĩ eke atĩa nĩete athuri a kanitha mamũhoere athuri a kanitha mamũhoere cokera rĩngĩ etea nĩete athuri a kanitha mũthuri kana athuri koguo ndũgathiĩ wĩ wike koguo na pasa ndathi kwa mũndũ mũcirika wike hoera mũndũ ndiroyo thoma hau haya nĩete athuri a kanitha mamũhoere farothi ndingĩũka hau atĩ gũkũ njamaga wĩ studio atĩ nduge ndetwo nĩ wa Nyambura atĩ ndathi kũmũhoera gwaku ndĩ wike ũcio nĩ mahendi hau ga mũthuri kana athurĩni ndũgathiĩ wĩ wike aikohe mũndũ tarahota gũthiĩ aikohe mũndũ tangĩkinya kanitha-inĩ aikohe mũndũ tangĩkinya mũcemanio-inĩ ta ũrĩa wĩ gũkũ mũnene mũno aikohe ndũngĩkinya mũcemanio-inĩ ta ũcio rĩ ĩta athuri ti mũthuri athuri a kanitha ti pastor ti bishop ti overseer ti apostle athuri ũnaweza kũringana na maũthĩ hena tofauti ya bishop ndini overseer eruga athuri a kanitha koguo thĩna ona ndũkinyĩte gwĩtĩrwo bishop
O ne athuri madina case ino. Athuri elders, kana? Ne elders. Ne ati mano metu athuri ake? Athuri a kanitha. Atathoma tito imwe. Baide tutianjĩtie kũhunjia. Tito imwe. Nĩ twenda tũcokie kĩũria gĩkĩ nĩgetha tũmenye kana nĩbatiĩ gwĩkwo. Tito imwe. Tito imwe mũharu ithano. Verse 5. Yes. Atiriri. Atiriri Tito. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ngũtige kũu Kirete. Ana Tito rĩ. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ngũtige kũu Kirete nĩkĩ? Nĩ atĩ ũthondeke maũndũ marĩa matarĩkĩte. Koguo Kirete kĩ maũndũ matarĩkĩte. Foro kenete athie ri nego kuhigicana akiuga atige Tito kuu nigetha mundu wa mahigicana tukuria Kirete ri Tito athondeke arafu na uthure athuri thiini wao ati athogore ki uthure athuri thiini wao itura koguo itura ri saguro athuri o ta uria ndakwirire koguo nini twatiri usagure athuri o itura to he mundu mahigicane tiga wone no muthuri muthuri wa kanitha church elder eke ati athira mbere hau agereirwo akorwo atari na ucuke twi hamwe mundu uretwo nigetha hoere mundu muroru ri ta muthuri ta gwatuikete athuri ake a kanitha turonio qualification ya muthuri wa kanitha uri ufati gwetwo athi hoere mundu muroru no afati number 1 ndagakorwo no cuke akono mundu wicukagirwo ndagetwo arafu na akorwo ari muthuri wa mutumia umwe tu ndiraigua wega hau we kithire kene mara gutuika yonde ndiraigua wega hau ari haritu we aza ari haritu mama tinanyita nega tumbere tutianjitie so no kuna tiriri nuge tandu ndu ni uturedirie muno ri James ni uratariirio ni bishop ri reke tumithatha uri ki Bible itandu riri ni gukuonia athuri masagorwo ni ma counter attack wrong doctrine so sometimes ni wega to counter attack doctrine ira ufundithio to ndugithoma James ndi hangeiguaga na njui James uri minute njage kwaria kuno nginya toni atiri tutitho kinya hamaguta tone ero atiri he mundu muraru eti athuri akani ti muthuri athuri koguo no ko muroru atia ndukanete pastor na hatu tiniro pastor tiniro muri umetado pastor ni murithi poima the Greek word is poima shepherd ni murithi no itagwo pastor na githungu ti muhunjia na evangelist ha hero muthuri wa kanitha mweto maringe ti umwe nigetha aikorwo mwena ngoma ndauke guciri he gwaku athii weka maundu maya ruri nacogo toforo ri ni arona ni qualification cia mundu rofati gukora muthuri wa kanitha ko nigetha oko mundu da qualify tere ndafati guka gwaku gukuhoera aikonda qualify twerwo number 1 koguo haria twero ni athuri a kanitha twacoka tuoka Tito kumenya muthuri wa kanitha no one ahana atia ucio mundu wothe uretwo muthuri wa kanitha macokera maigwe utiranyita muthuri wa kanitha agereirwo akorwo atari no cuke muthuri wa kanitha afatie gukorwo atari no cuke na akorwo ari muthuri wa mutumia akorwo ari muthuri wa mutumia umwe meaning aikorwo atumia ri ndofatie gutuika muthuri wa kanitha case closed bas na tijue ni ndiamenya haha we mandiko mambate utathaura kidogo hii ndio yule ile kile side chick ndofatie gukorwo gwaku kuhoera ukigwatia roho cio furuthi mbere mundu wa kuhoera uciaga roho wake yes ukihoera no mundu watumia ingi onawe ugwikora getha gataidi tiki side chick ko no gethire na tikwenda tando wanyithio roho cio ririkana mucera na mukundu akundu kagotake ririkana Musa ahoera Joshua amukiriro horere naguo mandiko mugituke na mundu murakari urakaraga take so ugecera na mundu atumia ingi okora ki so nikitoro muthuru wa kanitha ri afati ko ndagakoe no cuke number 1 then number 2 ri akono mutumia uyo aikoe na wakando onoko na asaguritwo ni aberogamio ni aberogamio thina mbere na ari mundu uri na ciana cietikitie Thie kahora one andu aria methetwo thure kanitha magefutio gitinde kiu thie kahora noko asa ni megwifuta ni kwiruta mekoyeheria ukona sandi magana maingi moiga woi kuringana na tora iguira ri
ni ndona nyambe njeherere tungato uyu oi njikare ta mucirika Yes. nyambe ndithikiririe bas thie inge mangehetoka ana hatitho uraigwa hagithomo we uraigwa hagithomo tigo tigwa mwana wake ndurarorwo we towe wike ukote no cuke haya ukorwo we mwenyewe na mutumia umwe arafu ciana ciaku ni irarorwo tina hari mundu uri na ciana cietikitie aiko ciana ciaku cietikitie ndubati gucoga muthuru wa kanitha ko no nginya ciana ciaku ni thia kanitha ni cietikitie ona cio ni cia kanitha kuringana foro rauga haha ko aiko cithia kanitha ri tigana gitithia kanitha no ndubati kwa muthuru wa kanitha tando gwaku ndwathite ko gwaku nduhujetie ko ciana citikuiguite ciana ni cigukuigua thoma hau Frozi nikio makiyo. Hai. Na hari mundu uri na ciana cietikitie. No ri mundu ena ciana cietikitie. Na itari kaundu ingicukirwo ni undu wa maramari. Na itari kaundu ingicukirwo tondu wa maramari kana kwaga gwathika. Koguo ciana cia muthuru wa kanitha ibatiĩ citigakorwo na maramari na ciathĩkage. Koguo ĩko ciana ciaku nĩ ciukagĩrwo amba ũrũgame amba ume gĩtĩ-inĩ kĩu. Nginya ũthondeke maũndũ cicoke nomo. Mbinguni ni mbali. Tutana mokinya maguta tugitwa hutia maguta ta niyo marakuwa maguta. Very few will qualify. Ha githomwo ungiona othe ne imagine mehari ungiona othe moiga ni ukuaga thimu kahurwo ume titithwe to gwitagwo nie ndio hau if you have to go by this kahandikitwo te haha na ndungiharuga to ni handike tigo na ndungiharuga o ma ndiko kero ma qualify go sagoro thuria kanitha. That's the point. Tutithomete tutige wone kuona ati murori wa maundu ma kanitha ni mwihokere wira wa Ngai. Kuona murori wa maundu makete mwihokere maundu ma Ngai no nginya akorwo atari ucuke. No nginya akorwo atari no cuke. Na ndagakorwo ari mundu wa kwigumira. Ndagakorwo mundu wa kwigumira. Ndagakorwo mundu wa kwigumira. Kana wa kuhiuha kurakara. Mundu wa kuhiuha kurakara ugathii kwa muthuru wa kanitha. Abo ofti gitini ki. Wato kurakara hara kigongona-ini ukarumaga andu. No arumaga andu kigongona ni uru muno muthuru wa kanitha uthii gucinora ndo haria na microphone tada muthuru wa kanitha ugathii kurakara haria mbere ukarumaga acirika na nginya roruma ciari ciana cio ci hau ndobati we dina mbere hau hage hau gethete kana ari munyui wa njohi muthuru wa kanitha ko ne nyuaga ne arutwo gite kiu acio na magiheri othe gĩgĩtigĩtirĩ mũndũ rĩu ndũngĩkũra kuma maũndũ macio mothe ndũngĩtia kamwe aca we gwatika mũndũ atĩrĩ cokera hau tiga ũtegera aikore mũthuri wa kanitha nĩ nyuaga uma gĩtĩ kĩu tandũ qualification gũtũ mũthuri wa kanitha ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩnyua in fact akorwo nĩ ũnyua wagwo nĩ kwaga thayũ ũgekoragwo ũgĩthoma haha kana ũtogĩtho igwa moyo tondũ bimamas ahunjia marauga nĩ mekuoya mathĩgĩ hai nika hadi ndaigua haria hangi ndanaigua haria tukwambĩtie no hadi ndaigua haha niki hata thoma atĩrĩ baruthi ũngĩhota gwĩtara tara baruthi tuge nĩwe na we ndũngĩkĩrwara ũguo tuge nĩwe ta thuri a kanitha ũkũmamenya atĩa na tũro nĩ qualification yao. That's the point. Ndũbatiĩ gwĩta mũthuri onawe ũretana no nginya ũmenye ũreta ũ koguo mũthuri ũcio nĩ abataire gũkorwo oĩkaine tondu ndara maundu ma urathoma ha ukamona thĩinĩ wake uramona nĩ mũndũ ũcio ti mũrakari nĩ mũndũ ũcio nĩgĩta family wega nĩ mũndũ ũcio ciana ciake ciĩnjega na njĩra nguhĩ no ta mũciari ũngĩ bado agitĩra ngoro nĩkĩo ndakarakare kwenda mũndũ ũrakĩmũta gwaku nyũmba no mwe mandĩko mũgĩte mũndũ ũroka gwaku nyũmba wenyerere aikondoka kana in fact Johana augĩte atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũrĩingĩra gwaku baruthi aikonda ingĩra na mũrutani marĩa magĩrĩire ndũbatiĩ kũmwĩtĩkĩria ingĩre mũrango waku arĩri hau nja abatiĩ kwarĩria nja igũrani njogire Kefas has just rendered church elders post vacant just like that country wide kwanja guys nũrekeire mwĩre tũrenda rĩrĩ ta video ĩyo rĩrĩ gĩtirendi tondũ kũrĩa andũ megũthikĩria maandĩko macio na mama understand kũringana na ũguo Johana aroiga we
ni kigutu mundu ngikihurira thimu ati na muhunjeti wa nigu no we nirathoma ni hoto tutikinyete na bende giki tiko kihunjo kia mundu ni wega umenye uguo giki tiko kihunjo kia mundu ona tuthie turari ke introduction ona ti na introduction yake kihunjo kia mundu acha ni kuruto na ke kaundu kaneka rangi andu na andu mahota mandu kama sio gwetirwo andu mahota kumanyita uru wikore ona kwiritu gumathiti ko hako ruto kuona tiri ona mahota kwambia gwathana na Johana no mekoja na bake ne hani rore raini na rake nai yani ena boldness yege we haya loma hau ate na ndagakorwo ari na kana ari munyui wa njohi ndakorwo munyui wa njohi kana wa kuhuthira hinya ona bara ko mundu tarwaga no wanjirauga athure ketho matigo kwa makirwa kana mundu wa gukorokera indo na njira iria etagirire kana mundu wa gukorokera indo na njira iria etagirire kuwe kono muthuru wendete gukorokera indo wendete mbeca muno ni igwo kando hai thoma hau igwe riu ni kaba akorwo ari mundu ui gutugana koguo muthuru wa kanitha ni mundu muheani ti mundu enda kuheo muno ni mundu wirutagira koguo mundu wothe fati ukorifa guzogora muthuru wa kanitha ri ni mundu nginya kanitha ni wirutagira ti mundu enda ni kuheo acha arafu na uhote na wendete maundu maria mega na uhotete kwigiriria meririria ma mwiri ate uhotete kwigiriria meririria ma mwiri koguo no kinya muthuro kenya koro ndarathumburo ni mwiri meriria ma mwiri ri matieke atia ndugakorwo ati no uthi haria okoro ndurahutia ni urahutia party ri tabati system ya meririria ma mwiri ni guo ni koguo mesia matira mura hutie party tabati kuhutia tondu menye kwi mundu anja ni kuri sense ya touch friendly gikuhutio ha hatiri ndu ona ke hutia baro ngethie no fraudi umuthi uyu ukihutio muno nya bura hoguo ni urigwa tini nda kuhutia nigwa tini nda kuhutia ona bibi ndi ariga gwatiriri ni kuri sense ya touch hoja wi muhonoku kana warege na thiomi ukihutia haha uguo ni mundu wanja ni kumenya ucio ni mundu wanja uhutia haha ucio ti baruthi na ndukajire mundu wa mbao na no mema ndiko matugite ati ndwena wahonoka feelings tithiaga ko sigathie ko mariko mugite tiriri thiaga imwe thiini wa roho na mariko mutugite ati meriria matirio kana na mutire hikagia meriria in fact bobo yego tugite tiriri mutire fufira kada desires ko tikuga desire tireho desire siho no athie thiini wa ndore hikagia desire no rufaro thire tio sikore na nikiona tukigo dada matike expose kiria siao to ne tuhingicagu no mothe farothi ko ni kuhingicio ndada uguo to ne no ti utira tene ko utia kiria ti uguo na utira te we mwana kufio deliberate te uti uguo we ni kuwe handu ndirahutia hata hana hangi sawe ko nyamutuga Johana ri acha thoma hau no nginya tutarerie ndo ati na uhotete kwigiriria meririria ma mwiri no hotete kwigiriria meririria ma mwiri na murungireru ngoro na ari muthingu ona mundu umenyagirira mitugo yake ningi no nginya arumagie uhoro uria wa kwihokeka o ta uria urutanitwo niguo ahotage kumiriria ria ngi na urutani uria mwagiriru niguo ahotage kumiriria ndu na urutani ke mwagiriru koguo muthuru akende no nginya kona urutani mwagiriru ti uguo no igwa no nginya korwo athikiriirie na akanyita nigetha arutani koguo eko muthuru akende no kurutana no fati korwo muthuru akende fati korwo oe kurutana ndugathi kuhingicwo ni andu aria wakora to gukorwo we muthuru akende acha no nginya ukorwo we kurutana ini akiro toero uhunjie marutani maria mega ini na hotage kuregana na aria maukararagia na hotage kuregana na aria maukaragia so ni ukora mundu rakararia no muthuru akende tando equipped na mandiko ri ahota kuregana na uguo tando ina mandiko we oko nduri ukuregana na ki ko no nginya ko ina mandiko ke ngothe kiriu hau hagiturikia hamwe icio igore augite ha niho ha bata muno
Nigokorwo ni kuri andu aingi aremi, nigokorwo ni kuri andu aingi aremi, andu a mĩario ya tũhũ, na henania, na makiria aria thirito ya aria maruaga, andu acio no nginya makirio, tondu ni marathukia mĩciĩ mĩingĩ, ni kurutanaga maundu maria matagiriire kurutana, na mekaga uguo nigetha monage mbeca iria itamagiriire. Eni koguo auga atiriri bataraga basi kirete kwina ome kou mathoketie mĩciĩ ni tandu aki kurutana marutani nigetha mariho gutungataga nigetha mariho me kou. Koguo korwo athuri maracagurwo ri no nginya counter attack aria marathokia mĩciĩ, no nginya counter attack aria mararia andu mbeca, no nginya counter attack aria marethera mbeca na njĩra itagĩrĩire. Ucio ni muthuri wa kanitha niguo abatiĩ gwĩka, no ara counter attack maundu maya mothe nigetha nyumba cirugame. We ta thomo pastor of igwe ndukamake twi haha turi o handu we turi handu twenda gutariria tuthie verse ino verse number. Ona munabii umwe wao ni oigite atiriri, andu akirete maturaga mahenanagia hindi ciothe, na mahana ta nyamu njuru, na ni igũta ngoku. Ni igũta ati andu kirete munabii moneretie akuoti munabii waritie akukirete we kohana tene ko ikene ne henanie muno, ona ni andu aru ni andu nginya igũta mahana ta nyamu njuru, tigwa forori arauga pastor Tini igwe arauga oira ucio ni wa ma atema aga munabii ucio ugaritie ma arabu ni undu ucio ri makanagie ugwateirie nigetha mehande wega uhoro-ini wa gwitikia. Vasi ya mwiso ruga atio na niguo matikarũmbũyagie ng'ano cia Ayahudi kana mawatho ma andũ arĩa mareganaga na ũhoro ũrĩa wa ma. That's the thing. Faruthi tugucokagia muthuri wa kanitha ũrĩa ũbatiĩ gwĩtwo. Ndarigwo atĩrĩ rĩu maramaricie kuo kana nĩ tuge ũguo tondũ rĩrĩ andũ no marathũkĩria injiri. Yes. Rĩtwa injiri ĩgatuĩka ya kũmenwo, andũ makamenyerara, ĩkagithio kĩene, ikaga cama ni undu andu thacio kurutanitwo murutani moru gwiko maundu moru andu makarathirwo uru andu magekithio maundu moru magatunyo mbeca na njira njuru mĩciĩ gathũkio toguo toro haha na njira njuru nĩ tondũ okay mandĩko mathomeirwo matagĩrĩire kanjia tocio ithĩ na muthuri ini ona andu ao andu arĩa makenda Ngai rĩngĩ kweli mairorera maundu marĩa andu a Ngai in quotes toto tijaba ko confirm ati Johana ni mutungatiri tijaba ko confirm mutungatiri data gwika ugu kwa muthuru wa kanitha na qualifications icio the mutungatiri for ta sokana James na tondu ni ho harathomu Jakubu 5 hau na hotuma vaske tuma vasiri komnegiri 12 ario na aria ithe witu 13 ni hari mundu thiini wanyu wonete uru ucio ni ahoe ni hari mundu ukenete ucio ni aina nyimbo cia kugoca ni hari mundu thiini wanyu murwaru ucio ni ete athuri a kanitha ucio ni hau ni hotuma ete ti muthuri athuri maringi a kanitha ruto gocokagio kirete riri athuri a kanitha ri characteristics yao ni ya no qualify ete ta muthuri wa kanitha ni twamamenya twathoma Tito imwe kuma 5 nginya 13 twacokerio muthuri wa kanitha no aroka hana atia mundu ni ucio ni ete athuri a kanitha mamuhoere ete athuri a kanitha mekete mamuhoere na mamuhake maguta thiini wa ritwa ria Mwathani mamuhake maguta thiini wa ritwa ria Mwathani hau niho debate iri hau niho ti hatu na thiini wa mwiri hau niho debate iri tutanacoka hau ri tondungikire ungithie he Johana nake no akurutirwo ha kuria atiriri ithuĩ nĩ tuhetwo wĩyathi wa kũmenya nĩ hatu kũhanga tondũ ndĩtarĩirie. That's true. Na nĩkĩo marabatara mahunjĩri tondũ rĩrĩ nĩkĩo marabatara marĩko tondũ mũndũ ũcio nĩkũiguithia gwae kũhaka-rĩ yes egũkwĩra egũthomera hau na ona ũkũmuonia hawe ũkũmwĩra ha ũkũmuonia ha
aguthomera hau James kwenda kwende kirikaniro keru tige kuru kirikaniro keru we na tatiga foro tano ka hukuso thino maguta maya ni hafati ko hakano hafati ko hakano ri tambo thome ho kenda hau wigwe thina mbere hau wigwe namo mahoya mangihoyo na witikio ati namo mahoya mangihoyo na witikio nimegutuma mundu ucio murwaru ahone kogo niki kirahonia mundu ucio mahoya mangihoyo na witikio nimegutuma mundu ucio murureke atia kogo ni maguta mara mohoni kana mahoya na mahoya that's a point kogo ono koni hako maguta ti maguta mara mohonia ni mahoya no rudi beti haha vasio ri ni ugite maguta fati ko hako hau ni hotora sokia tando muhunjia araugire in quote ati handu hothe harwaru hako Frodi hoka hauri no ngi soke Bible toga Bible ne tauraga yo yenyewe Bible ne tauraga yo yenyewe na ndofati ko ya verse kama niguo dauga o form a doctrine with just one verse digyo ka fa udita no torona ati Jesu ni irige tumumu agituma githi gethambe ke ka ndoro agithondeka tumaitho agituma haria karuine karine kare ga Siloamu na ithu tukage gututhondeka karia tugetega Siloamu tutomage ando hau gwithamba gutire kindu takiu doge form doctrine for example doge ka hau getando Samson ni ero ka burugusu na yewe gero ka burugusu hare ke ogoni hare mbere ati na roka burugusu rohonania ati farodhi ka hau kama hutia na roka burugusu Samson nigenda kahona ora form doctrine na kaundu kamwe doge ka farodhi woete tando Musa ne arotha juna iguru gu akahutia iria itune ogo we na rutha juru Musa gutie kindu takiu doge ko ege taba ege ke farodhi tando faoro ando ne ona tu wakagate wogiri ando mareguo na iru witagia ando kanithaini ukaina nguo cianyu nigetha ndicihoere nigetha ando mahone tikana thie kuria ndari Egypt aria githima-ini kia Jothero ri tehetu mai tauri ndanyuire nginyua na ngigua wega muno ungionire horerete ngi turanaga atiriri mundu agitahokera mukenje gegetiri wekigira mundu gatata kani ukamwona na maya itikia tu neno wahona andu mangiara raini githima-ini kiriku koguo no botige no atunyuire no akuire wa Nyambura no akuire wa Nyambura no re kazi tume hau gogo tuma hare haku atiriri tora gutora vasi no Bible ne tekretie maguta mahaka no kundu guothe ukenda ko baki script ando omenya ando matario ne James ri ne ando na boan moy watho ne ando tawo mothe ko ndi mugikoyo ri ne ndu ure giko twikaga ne ndu ure giko twekaga no ure twikaga na nigero tumenya ure metekretie no nginya tore tiriri kiri kanyo twajeri gikoro ri hanini ri tuhutie ri maguta mahaka na guoko Frodi dino kirikano kire gikoro ri itoke kogerekano kiu gikuru maguta mahaka na gwa party nyatu ata Frodi tugo party sigana inya aikrowe kego hegerekano aikowe muthe jerigai tado no wahaka gwa party ria nyingi tado mundu ria wahaka gwa party ritari nyingi ri ni muthamaki aitagirio muguta mutwe no muthe jerigai ni haka gwa party nyingi ta muthe jerigai ni aitagirio muguta mutwe mundu ta Aroni maguta ginya makanyoruruka magoko ginya ndarune ciake makagwa ginya kanju-ini yake mutwe aracoka ni ahutagio tiko matwo akahutio na maguta ha gutu-ini o ni muthe jerigai ahutio na maguta aracoka akahutio na togitu nini ha kera gikirene na akahutio kera gya kuguru ici nicio party nya iria muthe jerigai ti wothe uri aramurwo tungate ahutagio mutwe haha nigetha mutwe ri meciria make ri matongorio ni Ngai ni mamurirwo Ngai muiguire wake ri no amurirwo Ngai mwikire wake wa maundu ri no amurirwo Ngai na muthire wake ri no amurirwo Ngai ko ni ke ahutagio party icio cinya no boro thithio twakire ngori kero ri
wetekia Kristo ri otuikaga muthamaki na muthejeri Ngai koguo ndoitagirio maguta otuika muthejeri Ngai wahonoka otuika muthejeri Ngai kajokere ringi ithuothe twahonoka we are priests and kings out of kuhonoka koguo gutiri kana igwite mundu tha ici uhonokete etitwo iterio maguta ta muthamaki gutiri maguta mari o mothe maitaragio ni makwa murando ukamura tuo bishop utuo overseer utuo referee ni icio not cio muthejeri Ngai because all of us we are priests and kings koguo maguta mari ari ru roho muthe wa Ngai okaga thiini witu no amura amatu maitu na meciria maitu na moko maitu na maguru maitu ru twithia thiini wa roho tondu roho wa Ngai ri niwe riu maguta ma Ngai thiini witu koguo ndofata toro mahutagia tituka gwiteri maguta gutu already ucio weikire thiini wa Kristo ndoitagirio maguta uguo koguo hau ndogikara eyo yari aria mamuragwo maitagirerio uguo so maguta macio to jugire kwena maguta mithemba tatu baruthi olive oil geri horo aro olive oil ni huthikana dimension ni nyingi no ithatu ciari major olive oil ri ni huthikaga thini wa hekaro ri kwari na matawa tari misuma matawa mane mekeragwo maguta koguo olive ri maguta mane mahuthikaga gwakania matawa maguta mane mekirwo matawa ni getha magakana ko ni mahuthikaga kurehe utheri kigongona-ini ni mahuthikaga kwa mukira ageni kuhutia ageni kuria maguru-ini uguo then still maguta mayari olive ri ni mahuthikaga ta dawa ko kure kwa na ironda ndagitari ni agethire kuhutia ni ungehakirwo kure kwa na ironda not you tugataini Isaia imwe muharo ithathatu ti utungataini mahuthika ta dawa ni ta haria faulire Timotheo atiriri nyuaga kanini ta nda yaku iyo ari level ya wine taruginya ndawire tunyonire akoho to ni medication ndikete atia no hatire handu ona hapo thini wa Biblia wiritwo wake mundu especially aikoro tikinya kena daimono ati umuhaka maguta mwiri wothe hatire basta yo na maguta matihonagia mundu na maguta matikuraga mundu uramuhaka in fact James ugire tiriri muhaka thini wa rutwa Jesu Kristo na ihoya ria witikio nire kumuhonia na ke Jesu amukiria ringi ko na ti maguta maramukiria Bishop Dana ikuruka ihoya ria witikio aca ya tunya kanitha akinya hu hakuhaka na leta urira we huko go thiri no ega andu maki understand hatire handu Bible etikiritie uhakwo ni mundu mwiri wothe maguta ona toro guo uthambio ni mundu mwiri wothe atari muthuri waku kana mutumia waku okay hatire ona hau atiritwo kuguo aria meragwo uguo ni moi maguta wakagwo haha na umenye na niko ndo nyita hafa ruthi umenye kirikano kire kururi ni moi ginya muriithi ni afatie ko na ng'ondu na ng'ondu yo githi kurithio ni hakagwo maguta na hakagwo maguta ha mutwe hau hangi ahutagio muno ri ng'ondu ri ni hainiuru-ini nigetha igiririe ngiguka haha iciaranire haha nigetha stikaingire thiini ciirititi ng'ondu eringithie mutwe itihanie koguo nikio cie hakagwo maguta haha nigetha ingioka kuhutia haha igatendera tikaingire na mutwe ri nigetha itikarwa na kuria ciethie kurwa ri igatendera icio no cio patiria nginya ng'ondu itagirio ona ng'ondu yenyewe he patiria itagiririo omothe farothi ungihaka mundu maguta twitu kuri tu wetikirite hake mundu maguta mwiro wothe ni mundu wetikira guthi gweko masaji ucio mara ni masaji na ti deliverance by the way no masaji da kikata na hinya muno kwa digwira andu makiuga kwa andu mendete ati kare deep tissue he masaji ma deep tissue no me hedo meda therapy so hatire biblical yuge Bible yugete uguo na no ega utaririo uguo nigetha andu matikahingico na aria maraturore haha wahingico no ndu tocio uri regana naguo iyo ti Bible ndegwitikiritie uguo na no ego withomera maandiko ucio na ndio kana yathoma maandiko okay fine ndio kumutwira no we ndugu mufandu tukugera gucokia tukiuria kiu kana mundu ni afati kuhakwo maguta mwiri wothe tuona ndafatie we
Haya, tuacoke kiuria. Patu ni producer ni alicoka mwikirira ike. By then nigetha mundu gubatara interpretation iyo andu matige kuona kiria kira trend merorere nginya kiu ki interpretirwo. Yes. Kuisha. Eni tondu kiu kigi nikio kina bata gukira kiu kira trend. Yes. By the way onu gwa ndo mabati ko. That is it. Giki twaria nikio kina bata gukira kiu kira trend. Kamera ringi maruthi giki nikio gia bata. Giki twaheitha igima to twakeheitha igima actually. Niguo ndaro ni itha. Giki twaheitha igima. Gekirete ndagika icio igiri tondu angirika iraria ndagika ndagika ithatu ikirete kiu kira trend tondu wewe rorera kiu kira trend gigothukia meciria maku ukume Nigeria umene kanitha umene ahunjia kiu ni giguteithia kumenya nginya muthuri ucio wa kanitha urerwo mandiko-ini macio aguo ni gukwa hana atia nigetha wiyihuririe ucio urekaga uguo kana mundu wa masaji yurokite rozu merete riri umenye ndi ni kima umenye ti kana ko ndo mariganagiro mano ukora andu makihingicu Uikora mundu ndiakuri he mundu wirigite utumana mundu ungi oka atohoe nake atomo kanitha nigetha tohoe nake ma atana kinyari akihigicwo arirwo milioni imwe etirio milioni imwe we gutiri beso kana cio kanitha nigetha hoerwo no arirwo milioni yo kogo no marahigicwo na niwe gono kiragwo ni muhunjia kana bishop kana yaki bishop kana ni apostle kana chief apostle niwe yakwira nduri withomera mandiko nigetha umenya kana ugo nderwo ni mari katima nigetha tige kuhingicwo ona fi wa heo ri abotiri ona fi uyu ni wa Ngai kana tu wa Ngai o mundu no akwire mara no wite marito maku na gito no marito tirena divination ri ni ira mundu ginya marito ma mundu ona to thomire ginya thadai that's it nikito thadai nikithadai tonaga ukwirwo thina uria wina guo ginya wiro no kuriaga Nuru wecirie ru ni ugo ni Ngai waria muhurithanio kwanyu wikirwo guoya by the way message yo ya wikira guoya itararehe wetikio tiga nayo message yo itarahujia Kristo tiga nayo na andu mendete guteng'ania na mundu maria na Kristo taru ngokina mundu uracire kau gakire na ndangiciaga gatwaria ndangiciaga gatwaria nigetha gateithie mundu no ni aracire ka Johana kau muno nigetha konane aragatirithia so withomera mandiko nigetha uria werwo ukamenya ugo tiguo from here nginyete ndike kiriga tumenyere guthoma mandiko muno ndana hingicwo ndana tungana naria marathaga aria marathagira tunyumba ndana tungana nao muthe ndungendo raka nyumba ona nini vuthi no ngioka kanitha-ini andu moe ndikuhera office haria tuthiare mbere na ndigiko na ndigetikira gode wiki iteke menya na assignment ire ya sure ona ngikingira office ugebu abio na niko tomogo to deliberate na niko tomogo to meto ira faro ndiakira tiriri ndareherwo mutumia mwire turare tagurukite na araumite Tanzania marangora ruoka ona tari mundu nyuite madawa muno maramurehe mari atatu sister ukanga kanitha-ini tuthikagiriria muno mamuo cio na ki ruri ni umite ndako to dai na ndu igina thimu eci thie nyuga soda hau ja au duka-ini nathi ndoyaga soda nginyu maroka manjia tuka nigetha ki ndeciria aya ira ni gutu tukona kaida kwaria na andu moko muthe niki na tha cigana waro mundu ri hana ri kabo giciri ikaya hi toko moka guthima moka guthima aya mamenya gwika atia ndemera bai ni muramenya twajigirie ndemera muramenya twajigirie revival miracle service iko mnemwe aje ni moyo nimegweterera no maratwira uyu no ri ni madafara mundu cio ndiona no ekura na ni mani arorire araora athina kuura ngoma mumite Tanzania ararehetwo kuma Tanzania soke Allah no na niyo matiraje tu Tanzania ndika hande ciria tiriri mundu ucio ri nderwa ati no ore ndona handu agwetera na ici ni tha kendari magigetera nginya kumune muno nitwanjiririe ekura ni ekura na ni marora magithii kumucaria tu tipti na ho nigetha huruke arora ararehirwo ni arume 10 anyitaniirwo ru gisanja makaru mate acio maramunyitire maramenyire ati ru mamu arakimetanire tau ni agwire ni rigirwo ndaha tondu mumite Tanzania mare waha Google matikoi ono ramonia na no mera toroka ni dai niyo ya nirwo
Rune ne kwate ondera gisirike nega kuaga video uguo. No utako atingetura ndio utako atingetura ndio. Atingetura. Ayo. Ruga kinyu hari araugamio. Au murango-ini na arasukaringira wega. Uri amenya uyu. Tingo kade muhoire ni. Ndingi muhoera ke tuikare thi. Twambe twarie. Tuikara twamba twarie. He mamu time na mwiri tu time. Yana story. Arena bitterness. Ararutura bitterness. Arutura bitterness yo. Na mamu mararia. Twaria nake. Aruga de kuhoero. Ndasa kumenya kube tena ajira oraga kuhoero no ke acha. Make ndo takodo magukwaye mutihagie. Mando takodo tora ndira tihagirio. Ai mutihagie guku. Kuguruga nikyo tenda kuhoe. To ni mutihagi. Ara to takodo kugira tihagie guku. Auga rure atoro guku ningere ho tihagio niki. Kuo ningarega kuhoero. Tondu kuwa thite gutwarwo ahoero ni kwa tihangi. Eni. Riu mwamura ya kuongea tihangi. Eni. Riu ndaki hoe. Riu ni ndiamenya ni mutihagie. Na ni Ngai arandaithia turaria atikahora twarikahora ginyarira geithio we mwega we riu tukirekia ndemo na ni andire mundu megedere kana kuhato kuhoya turikia turahoya nake na me tohana kono githia athire nyandikirwo tha ici ati ni atigire ginya korona iracokire no ana magoka rucio wow ona ti mahaba na turekire turabire kwaria arabara utura bitterness nayo tondu ngira muhuire na bitterness alo acio the magira hu anake ungironi akayo video aituredi Kevas ko no modo kumita Tanzania. We. No menyi ruturetho. Menyi turetho kaundo kanini otugo kone. Kahutani tarforothi. Kahutani na Kevas. Ni oguo. Karetho oguo. Karethererwo. Ni hari. Wow. Riu koguo riu maritha ria gugicokia kiuria kiu tondu turi ahunjia kiugo na koguo no nginya tugatariria kindu kiria tuna gitiratwara wega na handu hothe haragwitwo verse yes itana twika doctrine yes so agakohiuka mbere kumitariria ndu matigete kiugo aramitariria tondu makihota guthie othe makiako ona twigu ingi iragwitwo no tuguka haha no tuguciaria haha tucihuti haha to tutigwetikira mundu wega verse kamwe ahingie ciandu yes etwagiuka Ngai. Tere twambiriria. Ni ndu akinya. Ni twagiuka riu ndigana tukihunjia. Na twagiuka nigana tukiaria horo wigi kurugama ithenya-ini na iyo niyo topic itu muthenya wa umuthi. Muneke nyambe ndihe bill. Kuoya ndagika 2 kana 3 tu ngari tuingira thiini wa kiugo muthenya wa umuthi. Ngai. Eni na no ukihutia kuria mwana wa Konza digetie buroti igire mkugu mundu enda buroti kuria mwana wa Konza digetie buroti igire peke yake only 2 kuria mwana wa Konza turendagia 1.4 million that is installment cash 1.3 a deposit of 200k ishigire hena mwaka mugima na mundu wa cash 1.3 million ulitio deposit ya 200,000 ishigire hena mieri 3 na ni 50 by 100 na yari 1.2 kilometers from gate A ya Konza City digetie buroti shigana igire na kukuria mwana wa Kagudo Road area turetaga Shama Gardens Komarok digetie buroti igire bado ditigarite o igire na actually ratigarite umwe araremererwo kogwo itigarite buroti igire peke yake na icio turendia ciringi 600 with a deposit of 100k icio igire kwa ihinda ria mieri 6 haithe ti hega kuma Rwai guthie Komarok town ni ndagika 30 ucoke wingire handu ha 4 kilometers no uthie na ndagika 10 no uthie na ndagika 8 no depending na speed ya kutuhena handu hena corrugation na kuna mwana wa Komarok na kukule mwana wa Nyandarua ona ku digetie go igiri I think 2 yeah no digetie kimwe digetie paso imwe ya 100 by 100 ndarikana ni imwe tondu igiri ni irathire muthenya wa ira na murata witu muno witagwo Florence na muthenya acokire kuria Germany riu koguo mwana wa Nyandarua digetie 100 by 100 imwe iri radio ciringi 800 na cash installment na 900 deposit of 150 icio igire kwa ihinda ria mieri 6 kuni Nyandarua wi haria miharati guthie hau ni 7 to 10 minutes kuingira kuma Ramini hau hetagwo Rironi is a kilometer mugondo cio ni muirigire na wekirwo gate igire mai
magereire hau na thitima na riko uguo ungibatara ni ngukuhe namba ĩrĩa ngukuhe nĩ ĩmwe either ukorwo urenda Konza kana Shama Gardens Komarok kana Nyandarua ukuhora na beno 0798 008 008 Konza ndakwira ndigeti igire na by the way Konza ũngĩũka no nguhe 10%. Ungegora icio igire no nguheithie 10% ya installment ukuhererio 140,000 na kiu kingi 140,000 koguo ugikuhe discount yo maundu macio megũkorwo me mega koguo goni ukwenda either Nyandarua Komarok kana Konza ukuhora na bea 0798 ndikiririe na kuria kwa Express Terrazzo Center we urakana ni urabatara tiles we urakana ni urabatara terrazzo we urakana ni urabatara kaburo ni ugubatara twaranirie nawe nigetha ngutume kure kwa Express Terrazzo Center aria mari haria Eastern Bypass farafara-ini wahetuka RFH Hospital umeta na njira ya Kamakis kana Thika Road ukuhetuka Kamakis uhetuke RFH Hospital nigetha ukore Express Terrazzo Center o hau wahetuka njira ya kuingira Karuguru me hau uguo fara-ini ni ukona ifau ciao aranirie na ukuhetukira na beno 0798 0798 mariria na namba iyo nigetha umenye maingĩ megie kaburo terrazzo na kindu gĩgwĩtwo tiles na still ni marambirie kwendia cuma by the way nĩngũriganĩirwo rĩu wabatara cuma tumana kũrĩa kwa Express Terrazzo Center na ica ikuhĩ nĩmegũkorwo rĩu marehete indo ciothe marathiĩ kahora nginya cuma Nidire siragia ile setagwa gukinya gwaka no irazo gutumana kumbe kile cuma D12 D8 cumere yothe ugubatara na umete kugu mwako waku ri mehokere rikugwa mahurira na mbe nimegukore indo iria ingi mena cio iria marendia undu ucio korwo ri mwega 0798 na njoke nguhe namba ya kuria gwa Cool Palace tondu we oroka holiday akina Abigail na aria angi othe mabukite kuria gwa Cool Palace may God bless you so much ni undu wa gutwihokera wira ucio we na family yaku watu guka Kenya Cool Palace B&Bs ofisi cio haria Muthaiga Square na nyumba cio cie Kiamburu Ruaka Roysambu na kunge koingi mahurire 0748 0748 araniria nao nigetha ugie na mweke ucio wa kumenya mamenye ugokari nigetha makugire airport na ningi magubange nigetha urisaverwo kuria we ugaikara woka na family yaku. God bless you. Yes, tucokererie riu thiini wa kiugo na nijo tukirikiriria heka undu ngukwira nigetha heka undu by the way heka clip nguguthakira mwirori na ndugathie kuraya. Yes. Heka clip nguthaka. Haha mitambo-ini. Yes. Ni ngubatara ucokie clip uhoro wa clip yo. Ni faruti go de hari gucokia cio. Wande akirio ndona mundu ngi akirio hana nda cokirie live ngiaria. Atiri nugathie kihunjio kia Benhin. Ndio kiure kio muno. Ni ugathie. Tutinegwo gicokia. Kiriku gicoketie. Kiriku ne joketie faruthi. Ona ndona ngimakati hutia ona gicokia ngari basa agicokia kiuga Grace na ramwe ndira cokirie horo cio. Ndira horo cio muno by the way. Ne ndira hutirie horo cio. Ona ndika nigwo hena story hena dade somokete kauga ti Benhin ni athia kuria kiria. Mbere-ini ya Kurman. Tado uguo tado akiria. Na futhi tarajiria gweta kaundu wa kamwe kwina undu urahingisa andu na andu marahingicwo muno ndaisi ngakora baruthi ngaruta kaundu gake ga miaka 5 acomorire kana ekire kaundu gake miaka 5 kana ngacire kaundu ga mundu ga past ekire ni tandu ona niratungata Ngai ngamuhura nako ona mundu no mukore haria mbere ni atuikire Asha kana ni atuikire mundu ona ringi elda no tene ndari mundu mwega ona mwega ona takwari ex waku no ni okiria kihonoka na kienda Ngai ni tore kumutungatira no gaikara ukimutheca na kaundu ekite 10 years ago o nigetha utatize huduma iria nayo kana undu ria futhi ndiugira atiriri mundu angikomena nie ndingikomena to menete no mundu fulani to nie ndi mumanetie ha na ndongeni force mene faruthi aikowe ni menete faruthi na nie ndiona urua faruthi that's the thing ko aikowe na urua faruthi ri oera ko mumenari wene haku nie hakwa ndi urua faruthi na to ndi urua faruthi ri nie ndigweka atia ndigumumena that's the thing another thing ndigia kaundu gatene ga faruthi umumena nako ndimumena nako na mundu cio ri nie njuye Bible ria thomaga Ngai ohera
ndarikanaga Yes. kana ari moru kana nima kana tima kani akiri kana ndekiri uguo ngai yo hera ndaririkanaga Mita maandiko ma turathomithia haha That's turathomithia it. andu makanyita magacenjia Ini. mundu ucio acenjia ri before acenjetie he haria ari Yes. wa muoya atari mundu mwe Yes. wa muoya atari mwehokeku na mbeca no ni acenjia ugutura mwira wendi tikagie na wahonokire ndeugire tere marothi kwi makanitha tu igakora iguru ngoda mbere iwe kanitha cigana igakora iguru ke makania ke mbere niwe gwikora iguru utekomenya wakinya atia ikamakania cigana ithatu igakora iguru ke mbere niwe wi haha tahuho wikore kuo no why ndoka atia ndomenya waike ndomenya ndokamenya wakinya we ukiona kuo Karibu kiu nikio kimakania ke mbere ndokamenya uria wakinya no wekora no wakinya kuo no ndomenya uria wakinya no wakinya ki kiu nikio kimakania ke mbere gakora iguru gia keri ni andu uria weciragia ni magakorwo kuo umage Wage makania ni cigana ithatu imakania ni ithatu imakania ni cigana producer nyite wega tu ni kuriganirwo imakania tukire imakania icio imakania igakora iguru ni cigana ithatu tuga kia mbere niwe maruthi kana niwe kia basi gwikora no wakinya no ndomenya uria wakinya rekero ndikuo ni nakinya wow kiu nikio kimakaria kia mbere gia keri ni ucio wonaga ugeciria uyu madamu aga iguru ko tiguru umwagite kuo kwi andu kaga iguru umake kai ginya muini ule ndari kuo ginya bishop ule ndari kuo muna fi uria ndari kuo onoradia Facebook live onoria orare YouTube urokagira andu ndari kuo riu gai okamakata umwagite kiu kingi na nikio kiritu muno gikamakia andu ni rote ciragia mekuo umakorete kuo okorete Samson iguru na me iguru Samson brother iguru brother Samson iguru no menye yari na mitugo miuru no ikerekereria haria ne ahonokire kuna nikio nginya ahibira ni komne mweri gukendu ko jamba cia witekio ate nginya mwende kwa hibira ni komne mugatiri ndi na kanya gutarigo ri jamba ya witekio Samson garigo wazarni dai na kanya ni gwendekite mwende kwa hibirania ate dai na kanya gutarigo ri jamba ya witekio etagwo Samson Oririo manitwo jamba ma kuma haria kiambiriria giake nitwe abadadare higisanite nao Samsoni ageka hiki ugathiria muthenya uri hiki matathiite honeymoon akumo hikini no hikini ri nini uguo akarakarira hikini Samsoni maire akarakarira hikini gatagati agatigania muhiki wake na murugamiriri agathi mucii na ri hikini agathi imagine agatiga aikara ngari gacoka geciria ati ndathi uhiki wa thirete muhiki wakwa athire ku agathi kuri father iniro athire ku father iniro kamwe ndanire mundu ungi brother no iruma komuiretu utuko thaa thita cio tuko igathi ikora na gate ikariga kimakora na gate hende umite kwa ndandu tuko ginya Bible ndimwiritwa na Samson kana imwiritwa ndoi ona ndoi na utuko Samson ona ndamwona tondu ginya Bible tweretwo ndoi ndamenya ginya no oko mutuko ekwende brother gacoka kaigirwo maguru-ini manderira igacoka kahonoka kirikiria jambe yo iguru koguo kwi andu thaa ici muragirwo ni kuiya na makora iguru tondu haria makihurwo na mahiga ni kuiya maraiya mani ahonokire tondu kuhonoka ti kuhoerwo ni gwitikia kuriko kwa Yesu Kristo no kumbura na kanwa ku kahonoka tondu ri aria mambanirio na Yesu iciere githimo ndahonokire aria mambambire na mamenyire ni ahonokire tiga nithio tuthomaga koguo makamukora iguru mamake ta imagine tukiroti bara kia kora iguru na we nderagire guthie bara niguo ya na igwe itira kora iguru na thire guthie bara niguo ya erege mutumia Debora thie na ndiguthie ta nawe no Bible igwite Gideon tore agireirie aigire kemuhiana no kehoya no akirekereria ni etikirie mwathani nginya neto ne jamba ya witekio dasati no me Adamu iguru Adamu ule wala hine modo ma mothe iguru agitekirie Adamu ndio kamkora iguru ana it is not a word Adamu na kigeranio kiritoi tondu ndoge meyo magiririe na andu acio na matiere mari ariko no me modo cio menye mera na ngai ati ndeke abo ico no tu mundu cio mono akoire mbeca ni mukora ona no wa kuri pire no mundu cio ndeka ya muico
netikira mwathani we turugaga keri kimundu kioru turuga mundu ni muru ona monekaga Facebook no ramonekana kiundu kia mekeo kana kia mekeo atiga uguo ona kiundu kia wikinge no mundu cio netikira mwathani na ni ona ngene ahitirie na mundu cio netikie injiri we turumutwa no ngai rake ni we oni acoka o ni mwana ororete no ni acoka so we ora mutuire na past yake koguo tukarumbeta ngegehuhu ogakora ni ingere iguru na ndukamwa kambaka muno kou neke makania ya gatatu ya koro iguru ugakora andu angi tarecire me ku iguru kana ukora nginya kaini kinyire kuri urigo haya kaini na we guku kaini we iguru taru andu ya makwire mbere ya Rahabu ri na matigete mu maraya ri atana horoka ri Rahabu ri ye atana tu muthingu meciragia Rahabu makwire Rahabu ogakiendagia makwire Rahabu akiendagia no me Rahabu ni atukire dada ya witikio in fact andu aria mandikitwo in fact witikio wa Rahabu uigurukira wa Sara tando omena Sara ri iyo omena Sara ni omare tondu witikio na nio mandikitwo hari thubu ya Ibrania no James kugwa uri wana witikio na ciuko no Rahabu wike kogu akabatire ginya ukira Sara mami witu wa witikio Rahabu agathie kou no andu aria makwire ri agitharia ri mamwe no gutharia tharagia so kwendo daisi mwicirige mutika makoro iguru no twakinya mukamakoro makinyire mbere yanyu koje tigo uguo me haria mbere nio me mbere yanyu koguo kana kore Farao otuga na ngoro nyumu okoro ginya igoro nyumu ta Farao okoro brother ne yethegiri mwathani so ni wakona ke makania kiu ukorete andu rero ciri ne aganu muno ne ru muno me kure iguru icio ni makanitha tofaruthi na nikio ni daisi ndingehũthĩra past ya mũndũ gũtuĩra mũndũ forward kĩrĩa akorithia kĩmera atĩrĩrĩ tũtigatuone na ũrĩa tuonaga andũ no tũrore andũ na ũrĩa Ngai amonaga from he ũrĩa Ngai akuonaga no he ũrĩa andũ mangĩkuona ingĩkondera gũtura kũringana na ũrĩa niĩ ngũĩ no tuĩre Ngai arakuona no gũtuĩre ũru so ũmũthĩ ũkwona andũ mũga niĩ ndanĩka mũndũ fulani niĩ ndeka ũndũ fulani na ndirege no menye mũndũ ũcio no korwo mũndũ ũcio namenyanie na Ngai ana ko mundu toranire kirete rosi na magwe tatua ana botiki tano kahau tano ko to goranagia no tare past yake gutire mundu tare ona mwanekani gutire mundu tare past yake gutire ona okora kaingi ona ginya no past na ex ne irigithanagio muno kwaja past tu si hana tare ex no ngiuga mugi tare ex aikoni ginya ex dakirira keri ona ngeti umwe kibaro thuga ndoro gutotari ona gwenda kurika ni umwe ko ai ko ki ni katere ndo mato ingisa no beno matiaragia andu manaje ko yaria niga na wana propose yaige ona na mutiahikanirie naige by the way no ruri na menya gima ni marakarire ku omothe ex yagiwa ne go expose ri na ne mari ex that's the thing ne mari ex no ruri no hikanirie arafu by the way gutiri undu ngeka ona ne tu kuria mo matuire me bita kuri matuire me bita tondu wa murire mucoka mukiura no ukimwaga ndugutiari thimu hindi yo hindi wa muritie ri he mundu ngwa muragia na ni angimuhikirie no rwa kiamba kinithania nawe mucoka mutigana agicoka kuria na kana hikanirie u akiona taro wagirire kiri uria ko nindi na issue na benini githomo tugakoo twi kou kamwiri mugite ne ria kuria mbere ini ri twi kou haya so areba ko ndakomera kana ngakorwo kuo ri kou pio de kou wow ona ito ko twi live aya ni magatora nyore ini ndo riu ri nginya tuko twi live akiro ginya andu aitu tumaige me kiria me kuria ti ini nike ndingigo force gwetekio ndu utari naguo that is it exactly riu ri twina ndaiga 28 ndoko to ndio githomo ndo itu no twina ndaiga 28 ona gitie kiranjia tandu riri tugucokagia kiuria iki torio hake bali ono wega ono tutwe ndaiga 28
Aiko na kiuria. Yes. No urie. Kama una swali urie ciuria. Ni mundu mugo marahanika. No urie. Hando kuga ntwambiririe ndeki story tibaruthi. Cicoke cia taru mundu mandenda kwaria. Ona finally ndĩreciria atĩrĩrĩ topic ĩrĩa twĩkĩrĩtwo nĩ ĩrĩa eherio gĩthomo gĩkorwo kiuma kĩa Johana ona nakĩrĩ kĩa Johana tũkũrĩ thondekage ngabũthĩrwo ngĩ na taitũ ĩngĩ tondũ ici ikahũthĩka next time Google akorwo wĩna kĩũria ũria haha uliza saa hizi. Yes. Yes. Tũrie kĩũria thaa ici na tũgakorwo live gĩthomo kĩu nĩ kĩarĩ kuma Saturday twakorwo twĩ live Saturday na Sunday kile Saturday na Sunday koguo twakorwo tũkĩmemera kĩgongo rĩu kana gĩthomo kĩu akorwo wĩna kĩũria ũrĩria haha tũgũcokerie thaa ici that's it ithuĩ twĩ haha ngwĩci rĩu producer rĩ aũcenjia harĩa yes otũgĩthiaga na mbere no hakwo maguta maguta nĩ ũbatiĩ kũhakwo mwĩrĩ wothe maguta nĩ ũbatiĩ kũhakwo mwĩrĩ wothe ambaithio nĩguo twatarĩria maũndũ that is it exactly no hai makania ri hau no hegũcoka atinie hai makania tondũ ndĩramenya haha kwĩ andũ makamaka na niĩ nĩ ndambia gwĩci ona nĩ ndĩrona nginya ta hena kĩngĩ kĩrĩa magatigwo ndĩrona ta hena kĩngĩ niĩ nduire kĩgera andũ makĩrujane kwa njega kwa kĩwasi tondũ na imagine atĩ andũ nĩ mathire we nĩ ũtigirwo okay kuma hau rĩ mũndũ agacoka eke atĩa ũnje kĩu tikĩo kĩrĩa kĩnene atĩ Wachira ruga kĩ ati Elizabeth Wachira ruga njokie nikire kikura uria kĩũria kedole kagithomo ndamya kile uriti aya Elizabeth please address the relation between the living and the dead. Yes. During burial, the pastors pray for disconnection. Why is this different? Please answer me, Reverend. Yes. By the way, hatiri ngwatanĩro ya mũndũ wĩ muoyo na mũndũ mũkuũ. Hatiri na ngwatanĩro. Ko hatiri na relationship. Niki to maandĩko mugite nginya ũkorwo hikĩtie mũndũ kĩrĩa gĩtigithũkanagia andũ nĩ gĩkuũ. Okay. That's it. Tandũ mũndũ akua rĩ na nĩ ngwenda twandũre cia harĩ bro tugire mũndũ thaa ici angĩkua separation mwĩrĩ watigana na roho James ugire atĩrĩrĩ mũgĩkuo rĩ nĩ hĩndĩ ya roho watigana na mwĩrĩ koguo roho gacoka kwĩ mũmũmbi especially tekatũ na mũndũ mũthingu thaa ici rĩ angĩkua roho wake ũthiaga direct to the third heaven ndũthiaga kũrĩa wathiaga tene tando Jesu atakuite na kariuka ri wathia paradise no me paradise yari part ya hell tando hero yaganitwo maita meri yari two compartment haya na what we call hate or sirio na Abraham's bosom mathia githurino kia Ibrahim tando wehia ndu wefutitio kuguti mundu wetikiritio guthii kwi Ngai no hinde Kristo kuire gicoka kiriuka ri aumire na ndothe reke mugite mbere cia andu rethi gukihinguka kugu andu rethe metikite Kristo ne yagoka ri andu ta Ibrahim ri andu ta Inoko ri magithie dikano igwa ndo tawo ta Inoko mathire na mwena roho ndo athiri iguru to matitikiriti guthi iguru ona Elijah tondu matitikiriti guthi iguru tondu wehia ndo murihire mandiko mugite mundu uri wathiti iguru no mwetu o Jesu na no umire iguru tondu wehia ndo rehirwo ona ndo ri murihire koguo kiri gituma ithuothe tuhingurwo guthi third heaven ni wehia witu kurihirwo koguo wehia wa ndo ri murihire o Jesu no wathite iguru aco akiuma gioka rihire that's it when do umire iguru na gioka acoka githie kuo koguo nowe womirigo in fact mandiko mugite nowe wonete Ngai angiothe mutiyo tiri mundu wona Ngai tikano mandiko ngate gutiri mundu wona Ngai otiga re umire kwi Ngai we nowe uri wa muona na handu gucokia giakwa tondu handu Musa kuraga na gio kiuria kani nire Ngai uthio gwothio kana ni ndiamenya icio ni cio tudire nacio theologically runirete icio haruthi kitombe coke hako guo ri mundu akua guti na relationship ya mundu we muoyo na mundu mukuo that's one na koguo ndubatie kwari na mundu wakuire ndubatie kumukira information kwi mundu wakuire aterokite aranjira acha mami ni akuire no ni arokite aranjira nga kiki kiuria na giki uyu uri ako information yeko tando kore mundu muthingu eku either the heaven koguo hau mbere-ini acha hau mbere-ini kiho ni mwiri wake ni mahindi make me hau we ndari hau na we ti mahindi we ni roho we wi roho we ti mwiri uyu mwiri ni hema iria kuigite we koguo wakua ri mwiri ni guikagio haria
no roho waku ũthiaga na heaven koguo ndũngĩ-communicate na mũndũ waririe tondũ ndarĩ hau. So ũngĩ-communicate na mũndũ waririe ĩno nĩ ikoromasi na nĩ ĩgirĩtio thĩinĩ wa Bibilia ndũbatiĩ ona hanini kwaria na mũndũ wakuire. Na tuge atĩ ũtuĩkaga ngombo kĩrĩa wathĩkĩra. So ũngĩendia gwathĩkĩra mũndũ wakuire ti mũndũ ũcio. That's what you call impersonificating spirit. That's a familiar spirit. Nĩ roho wa kwĩhanania na ndũngĩamũkĩra information kuma kwĩ mũndũ wakuire. Aca. Ngũragi relationship. Koguo hatirĩ na relationship. Kwĩ mũndũ wĩ muoyo na mũndũ mũkuũ. But he said he felt the power at the grave site. Which or whose power was that? No, Elizabeth. But he said he felt the power at the grave site. Which or whose power was that? Fraud ndatarĩria rĩrĩ gũtirĩ relationship ya mũndũ kĩ mũkuo na we na mũndũ wĩkĩ we muoyo. So kwĩna personal question tondũ hena hĩndĩ tũtaga atĩrĩrĩ experience ya mũndũ tondũ wĩna experience yaku personal. Tondũ Fraud ndingĩhota gũtarĩria experience yaku personal o tondũ ũtangĩhota gũtarĩria experience yaku personal tondũ ndĩna karũgano gakwa karĩa gathikĩrĩirio haha encounter ngoma ndũngĩhota gũgatarĩria. Nino gũtarĩria ngwĩre atĩrĩrĩ haha nĩ nda experience ndandũ o harĩ kĩrĩa atĩa rĩu he maũndũ mangĩ personal ũtangĩtarĩria I expect except o mũndũ ũcio mwenyewe atarĩrie kĩ no gũtirĩ relationship ya mũndũ kĩ wĩ muoyo na mũndũ mũkuũ. Okay. Haya, Kaidi advised the best way to commemorate my late husband's 10 years demise. Is it okay to visit a children home cause sitaki kuguoria mutharaba? We, negomenya kiu no gĩgũka. O how to ingĩria grave site. Negwenye no gĩgũka kiu. Fraud tugire atĩrĩrĩ. Na nĩ kwenda gũjokera ha nĩgetha gĩtario ũndũ ũyũ. Ndĩrũtarĩrie ndĩrũga atĩrĩrĩ. Fraud wĩ mũhonoku o mũthĩ ũyũ. Na nĩ wĩtĩkĩtie maũndũ ma Jesũ Kristo na nĩ njĩtĩkĩtie. No he maũndũ thaa ici wĩna revelation ya mũnĩ itarĩ. He maũndũ na revelation ya mũtarĩ. Fraud kono wĩtĩkĩtie ũhoro wa mũtharaba. No nĩ tũra differ thĩinĩ wa revelations. Ndingĩkũmena. Tondũ tũtingĩgĩa na revelation ihanaine. Tondũ tũtiĩtĩtwo mũtanĩrio ũmwe. No, as long as we believe the cross, the resurrection of Jesus Christ, the ascension, the birth, I don't have a problem with you. For example, no ko wĩtĩkĩtie we no nginya mũndũ ha gĩtambaya. Niĩ ndĩtĩkĩtie ũguo. Ndingĩkũmena tondũ no ha gĩtambaya. Tondũ ti gĩtambaya kaingĩra igũrũ. Ĩyo no revelation tũra differ. No nĩ twĩtĩkĩtie ũthiĩ the Kristo ũrĩa watũhonokirie. Ĩno nĩ revelation fulani. Fraud we kengo hegerekano nawe. Tau niĩ ndĩtĩkĩtie ndĩ athamaki. We ndũrĩ athamaki. No twĩ arata. Tutingĩmana nĩ tondũ wa athamaki. That's the thing. Tondũ ĩyo nĩ revelation tofauti. Nayo ndĩ na hati handũ ingĩra na igũrũ. Acio no maũndũ mathĩ. Tau he mũndũ wĩtĩkĩtie ndũ batĩ gũthiĩ kĩgongona-inĩ. Atĩ wĩna kahinda ka mweri. Iria tukona thĩna na my wife. Tũthiaga hĩndĩ ciothe. Na mũndũ ũcio ndingĩmũmena. Tondũ nĩ revelation yake. No, as long as nĩtĩkĩtie mũtharaba I don't know problem with that. Ndau atĩrĩrĩ ko tũkinya haha he maugure tofauti. He andũ metĩkĩtie atĩ no nginya ũthiĩ ũgure mũtharaba. Niĩ ndingĩthiĩ kũgura mũtharaba. Okay. No na no nĩ konio na kũririkana. Ũgure kondo nĩ tandũ ũrĩa kũhanĩkire rĩ. No thiĩ ũcerere. Si hati na problem. Taru wengine uko wija wa bururi. That's it. Na vio ndo akemionire. That's it. Ũngĩũka rĩ ũthiĩ harĩa rĩ igĩrĩ ihũ harĩ hati mehia wĩkĩte. Hati kũrongoria icio nĩ ngorwo na offer ndo nayo nĩ rĩrĩ nĩ kũrongoria. Ndũkarongorie mũndũ ũcio. Ndũgathiĩ gwĩta mũndũ ũcio. Mũndũ ũcio ũngĩthiĩ hau. Farod to betu tekanĩrio ũndũ ũyũ. Ũngĩthiĩ hau na ndonete mbĩrĩra handũ harĩa rĩ na uma mũrĩ woka wakora mbere ya mamu anyu rĩ. Ndũkanjie ndũkũhutio nĩ ũkũrĩra. That's a point. Ndũkajete ndũkũrĩra nĩ ũkũhutio tondũ mamu nĩ athire ona ndwarĩ handũ hau. Mũndũ ũcio nĩ arekwarĩre. Counseling yuga rekerere. To no aria rongorie. Ona ndũkamwĩra ndakarie. Mũndũ matinona nake. No aria. Nĩ ma no aria. Mũndũ mũtino akuire mĩaka 10. Ndũkire kũmũthika. Nĩ woka. Nĩ ũrĩa gũthikwo gĩra mbere kĩ ihwa. Gũti hati huru na kũgĩra mbere ihwa andũ. To tikorongoria harongoria. Nĩ kũrĩa mamu nĩ tondũ mũigire nĩ ũngĩendire kũmũthika. No tondũ mũthikire ũkamũigire ikaheo andũ. Nĩ ũkũhutio nĩ ũndũ ũrĩa. No ũrĩre o mami wathire atĩ ici hau nĩ ho rũrĩ. Nĩ tondũ kĩũndũ kĩu rĩ. Hau nĩ wĩka o counseling. Nĩgetha ũkinyũkithio handũ harĩkũ handũ hau no ndũnarongoria no ngo wathiĩ handũ harĩa kana woka uma mũrĩmo wathiĩ gũcera ciana cia ndiko there's nothing as long as ndũnarongo hatirĩ na thĩna. Yes, right. Atĩ nĩ ngũmenya yake nĩ gũkũũri atĩ nĩ ũbatiĩ kũhũra mũndũ rũhĩ atĩ nĩgetha ndaimono yume ndangĩona haha nona kĩu nĩ ngũcokia na ihenya gũtirĩ ndaimono ithiaga nĩ kũhũrwo rũhĩ very simple gũtirĩ
Ndaimono ndĩngĩũmbũka nĩ ndingĩthiĩ nĩ kũhũrwo rũhĩ na nĩtwaigire itũtũmagwo kuzimu na tũgĩrĩ tũtũmagwo kuzimu na tũcokere hau citingĩthiĩ kuzimu tondũ kuzimu nĩko hinge maroho mothe marugũrwo magũrũ maitũ mothamaki mothe marugũrwo magũrũ maitũ mĩrimũ yothe ĩrugũrwo magũrũ na nĩtwahunjire kĩhunjio kiuga koguo ndũngĩcitũma kuzimu gũtirĩ korwo ta kuzimu ithiaga na ndũngĩhũra mũndũ rũhĩ nĩgetha ũhorwo aca rũhĩ rũtingĩtũma mũndũ ũhorwo ona ũngĩgũthwo ngundi ũngĩohorwo acha actually kĩrĩa kĩingĩtaga ndaimono tũingĩtaga ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũguo nĩguo marĩkũ mũgĩte so ici ingĩ ciothe nĩ saragasi in fact wahũrwo rũhĩ-rĩ no egũthiĩ thibitarĩ ũheo ndawa cia ruo tondũ no igue ruo rũkĩre ona ngundi no ũhũrwo wĩcire ndaimono ya kuma ũgĩe na kĩrĩa na kurotini ya thakame wĩigĩrĩra thĩna ũngĩ na no ũru gũgĩthiĩ ũkĩhũrwo rũhĩ tondũ ndaimono ndĩgũthiĩ na rũhĩ nĩ kũmwe komagwo ĩgathiĩ no ti kũhũrwo gũtirĩ ndaimono ona gũtirĩ handũ Jesũ ahũrire ndaimono rũhĩ nĩgetha ĩthiĩ atĩ kũhũra rũhĩ atĩ pa aca in fact no wega ndarĩria haha ona ndaimono ndĩthiaga nĩ tondũ nĩ warĩra no wega ndarĩria haha ona ndaimono ndiumaga tondũ no wagwa no wega ndarĩria ndĩguo ndiumaga tũno wagwa koguo to nginya ũgwe nĩgetha yume no wega tũthathaũre haha na no wega nginya ha producer nyite kũgwa ti kuga atĩ nĩ wakũrwo na kũgwa ti kuga atĩ ndaimono nĩ yathiĩ atĩ rĩu nĩ wagwa ũgĩkĩra tũkona ta wakũrwo atĩ ũkĩra bũrũri ndanahũra andũ makagwa na nĩ hoyagĩra andũ makagwa no ti kuga atĩ no agwe na tithiĩte nĩ wĩra ahĩngĩca no irahĩngĩca kwanjira ndaimono nĩ cimaheni we ndimuno ijie kwani twathiĩ tiga rĩu nĩ rĩrĩ ciakwa nĩ ciathiĩ ciĩkũ inya barũthi nĩ ciathiĩ ciĩkũ nĩ ibataire kwaria twambĩrĩrie hau tuge atĩrĩrĩ ici cia Karo nĩ waeta Wanjirũ kana Karo ati ndaimono iharia ndara video ndariga gwatĩrĩrĩ nĩ Karo ũraria kana Wanjirũ ũraria kana nĩ Karo ũraria wĩ thĩinĩ wa Wanjirũ kana ndaimono ũraria on behalf of Karo ndakĩrĩ gũthikĩrĩria ndina understand from the niĩ ngenjire ũkoma ndaimono rĩ niĩ ndeciragia atĩ ndaimono nĩ ũbatiĩ kwaria nacio ndĩrauga niĩ ndiuga mũndũ ũngĩ ngenjie gũcikoma ndeciragia nĩ wĩkaga atĩa na ndanathikĩrĩria kĩaria ngiona cienda kũhĩngĩcania bamĩrĩ ĩmwe ciĩranĩtie atĩ ona mũthuri waku nĩ tũratũmire athiĩ akome na mũirĩtu fulani mũtumia na nĩwe waigua ũguo bara yaumire hau na marĩ maheni tondũ menya Saitani rĩ nĩ baba wake atiũkire wa marĩ ũngĩthikĩria ndaimono atĩa ikũheage ũhoro we have only the person ũmwe tu na nĩwe ma nĩ Kristo so truth ya manama ya the Kristo ti mũndũ kwa hatirĩ hĩndĩ ndaimono ĩngĩkwĩra ma na nĩ baba maheni so ndũngĩthikĩria information from demons no capitalize a demon bũrũri ũndũ nĩ twanaria nao nĩ mũndũ ũcio arĩkie kũhoerwo akaria ecoba akauga niĩ ndeka maũndũ maya ecoba no ti hĩndĩ atĩ kĩũndũ-inĩ kĩu ti hĩndĩ atĩ understand aheane ũhoro ekũmũhĩngĩca ekũmũhũrithania ũtarĩ wona kabisa so no tikuo atĩ ndaimono citiaragia tondũ na Jesũ iria ciĩtagwo legioni rĩ nĩ ciaririe no ndarekire ciarie nĩ gũcikirie cikiririe so ũngĩigua ta iraria kiria mũtino kaukora discussion nĩ ciume citekwaria in fact wathiĩ gũciĩra uma mũkirĩte mũtekwaria tondũ mwanjia kwaria ogũta time na nĩ ngĩhoire andũ gĩtatano haha Huyu ndamenya debate ati kini protection mfati kwa hareke gogona-inĩ na nĩ wega tũmenya atĩrĩrĩ anda tabe twanjĩrie kĩgongona nĩ harĩa kana nĩ ithuĩ nĩkĩ gĩtua handũ kĩgongona tarũ kũrĩa kĩrabu thaa ici rĩ kwĩ andũ thaa ici mahunjagia hore ya kĩrabu nĩ kĩrabu kana ona tiga horo ya kĩrabu mũgĩaka kanitha rĩ he kũrĩa mwahetwo horo mũhunjia eni nĩ mũkũgiria gũka kũigua kĩrabu atatũ nĩ mwoimire aca haya ona tuga ona uga atĩrĩrĩ kwarĩ kĩrabu mbere
Ugatara kirabu mbere twathi kundu kou niki gitua handu hau hatheru handu hatuika kigongona niki ni andu aria me hau ri ka niki gecenji hau ni nyumba ka ni andu ndara kĩndũ nĩce kĩranga tũrũthiĩ gĩtĩra space for hire Anzega cuba kau kuga nĩ kare nĩ gacuba karatirendi gacuba karĩ nĩ gacuba ya gari gatire gaitire tu ndĩ kwandĩkĩte display for hire ali zikira gari nikuguo ri issue ya politicians ri nĩ makwĩtwo magĩthiĩ na no wega still to understand politicians nĩ mũndũ na no mũcirika handũ hangĩ but nĩ mũcirika wa kanitha ona nĩ acirika itũ nĩ acirika itũ tau mũndũ no atuĩke mũcirika wa kuone politician tondũ ndonire MC ũrĩa wa kũrĩa gwitũ ri nĩ atwendete mũno ndonire nginya kakwa Apostle Mregi. That is it. Ari kou. Exactly. Nĩ mũcirika. No tũratrain acirika hoke kuma gathane. That's a point. That's a point. Na tikuga atĩ ndangĩaria. No nĩ kũrĩa rĩrĩ akĩaria rĩ rĩngĩ makĩrũkaga kona nĩ makĩrũkire. No tikuga atĩ mũndũ ũcio tondũ nĩ aria. Tarũ president no ke gwaka kwaria. President no ke gwaka. Ari gũkenyitwo. Tarũ no were president yathire. Hathi haria. Umreka no ithigi. Gugu tiaragio mũno. No president yogo diga oguo ndina debate nene muno and kurokirwo kwi andu maratumitwo maruga ndikwenda kuga no mutongoria ng'ania ni arorete kanitha guku na ni enda guka guthoma guku mundu munene muno enda guka guthoma kanitha-ini niguo ndiroririo no ndi akambire kurega nditikirite maita macio njurite maita matu mundu munene muno no he itumi ciakwa cia kurega ha no tatu ni oka taugite ni ukumugiria arie ndungimugiria arie o ke kundu kungi no ageria wikira mihaka ukoraga riri mundu ucio ri nduthie kumunyito kanu na ni munene taru governor ni oka ni oka kanitha-ini gwitu mukumuhe kanya. That's a thing. Account ni yake na we account yake. Ona ginya Shibo ni oka na no itora riu. Nari haya no murahingura kanitha ni murakire. Anyita microphone ni kumugiria arie. No hutia mundu maitora na kaharia. No ni haro Adam site ni itora riake. That is it. Ati te odia te ruga ndira kiria yo twathio kahora nito gutia ni nyingi ni kuria tureka tiri kwa mweri igatigwo na thutha ati oguo ni nyingi muno rukugu he ingi nginya utarahatwo kuona no yo did no yo did refresh Hutchinson kai kenda mujuki ndamumenyire ndiwe egure Diego ona tondu arauga tindie kuigino ndikire ndirakiona ona ni why was Nyayo Stadium anointed before Ben Hinn arrives and yet he's an anointed man of God? No tugire tiriri taru kwi moguri tofauti na ndungimera mundu tando oguri wake that's the thing taru ithu twathi crusade haria kagona ori twambire tukianoitie handu hau tando handu hau ri ndui maogona maria marutirwo handu hau that is it that's the thing na ukiso thini wa Biblia ri maguta ni mahuthika au consecrate handu ni tondu tuthie tukanoitie migunda tukamura migunda huthire kiugo kiu kwamura migunda iria igatigithukania ki so mukabona ni handu haria to mutie maogona maria mekundu kuriku mekundu koguo no amure handu hatuike kigongona hindi yorahunjia ona ni hobo kura atiriri kirafu ni kirafu no handu hau Sunday mungikombora muge muri thomagira kirafu kiu ta kanitha mura handu ni kigongona kia Ngai kirafu kuma hau ni mwahamura ko inyu mwe hau ni ho ni nyu mwamuraga na no muge hanu mwamura handu ha to tungikemura taru tha ici studio na kire kigongona haha giki ni kigongona andu barathimiro handu hariku handu hau that's the thing na ruri tugire te ndongiokira mundu tandu wa revelation fulani we no kota ina revelation hiyo na nikitu gatitwe makanitha tofauti o kanitha he revelation ikorwo naguo tari ha mundu ndateithirie handu ira aranjira atiri ni arahoete na ruthario naguo niguo eteketie ya na ndiramuthikiriria na arandariria na aranjira ni uguo niguo njitikitie kwanje rutimo kuhetia muranjira atiriri no bidi agacigana ni agakire bidi na ndoro wa na ruo but na riria ndiramuteithia roiga atiriri wana Ngai ni ahingiria so kugo mundu ari etekia riri uriete mundu ari uri etekia taru mama kwini ruga muno rigiji no okay deputy president no okay omuma Mike
Yuko modo magikoraga no gerio kira boundary so no he andu angi utangihota he maundu maria ungihota ungika no maria utangihota ri ukarekereria Ngai. That's the thing. Wow. Hena kingi turero tuhatukite ndigwiciria hena makuina tishikaneni mikono mapepo mkielekea kuzimu mpige duru mkitoka. Makuidwe. Yes. Kuba muthie na ciuria nyingi. Ni kore tugatiriri twacokaneria ciothe twacokaneria ciothe he ciko kabirie ne kurite kiria na ciko kabirie na kuri no tukuragira mai ma metha ari atiriri apart from sin and disbelief, what else caused people not to receive from God? Ule tado kai ni topic nima tona bwana tobe tumenya already horo irathimo kana ku receive ki kana ku receive tutu na irathimo katutu na irathimo no ne disbelief kwena maundu maingi muno baruthi to mandu mugite mwagata muti hoete mutire ta muti hoete ko kindu kingi kengigiri wa mukinta undu hoete. That's the thing. Ko hena maundu maingi in fact ko kuma na no referere he topic ta for the niria mahoya ne to for the niria maundu maria matumaga mahoya mae gucoki so no nyende arifa topic yo haha kana ni na haha maundu maria magiragia mahoya mae gucokio na kindu kia mbere ni kwa kuhoya right Ndegwa toria kemwe na kiuria giakwa nikio kirigia gikia muico yes na giakwa ndigithakaga clip yes giakwa nikio kiriko gikia muico tu ni kiuria sensitive muno ugo ngalio hau haha Yesu my son 5 years old aliniambia jana ati ameota vibaya sana kuuliza nasema ati ni master shetani alikuwa anamshuka sasa niko confused what to do ndasokale ke hau ati my son 5 years old aliniambia jana ati ameota vibaya sana kuuliza anasema ati ni master into bracket shetani alikuwa anamshuka sasa niko confused what to do. So no ga understand iroto ni ciukaga na kwiroto ciukaga number 1 nigetha cikire mundu guoya na no gomenya warota ri ndugetikire gwikirwo guoya menya na authority ka kiroto kiu ni kia kana kiroto kiuru aiko ni kiroto kiega ri mwathe ndataga thondu cio kinyaniri aiko ni kiroto kiuru ri kanja especially kwa jeko mwana waku muciiri na authority iguri mwana kuwe no ari iguri mwana ustuge mwana uyu tu akuhagwo njuiri ni musukani ugatangatha guo now through that declaration that one is enough. All right. Yeah, no ndokende ninge ndo cio create big picture atiru ginya witigagire umakage asa huthira authority uri na utamuciari arerio kindu kiu kanja kiroto kiu no cio thire. All right. Yes, good. Rose Duke kiu nitwacokia wezia ni ukwambeta gucenduka kidogo kiu nitwacokitwo no kio ikuritio niyo dit yes na iri no kio kuritie why a true believer and a prayerful person is still tormented in their body. Yeah, by the way, hati hado ugite ati tutikogera moritu tando we turi honoku. In fact forward create mo theki ugatiriri ni mukonyarirwo muno na muri honoku. Na nikyo ginya Paulo agire tutihoranite bado turi ginya thakame. Oguo ni mandiko mugite. No menya atiriri uhonokaga na hani hondo matanyitaga na ndataririe nituka ha gucokera faruthi uhonokaga them that are born spirit as spirit you get born again in your spirit uhonokaga thini wa roho waku your new creation in your spirit not your soul wetikira mwathani otua kiumba kero thini wa roho waku ti meciria maku kogo meciria maku ri macenjagio muthenya na nikyo nawe muhonoku ri no weciragia ringi uru we muhonoku no urakaraga ni tondu meciria mafutaga kurinio na nikyo no fati kuigwa kiugo kia Ngai muno tondu the more you hear the word of God the more meciria maku marinio magathi na mbere matheretio mwiri waku ri wetikira roho wa Ngai ukontrol ri mwiri ukontrol ni roho na kuwate muhono tugondo kwinyira musiko tando musiko ndarege to okuthi ari okuthi na twibara turanaga na maroho kono nikyo kora ni turwaraga ni tuthenekaga na tuko tutiri honoku mabori to mokaga ri nigetha twitikie Kristo na tukuwa tando wetikitie Kristo ri na to kinya to nona gira mori to kono wehetie asa kwe mondo mokaga nigetha matesi wetiki waku kana no urugame ona kwena mondo macio mothe koguo nikyo tutomentagu nigetha tucothiri by the kiuria ke nikihuthu muno
nĩ twacũthĩria hatũ gũcũthĩria tukĩũria atĩrĩrĩ mũndũ mũhonoku ageraga moritũ nĩkĩ so wewe ũkorwo tukĩũria tathi hau o haha oso othore mafundithio macio twabundithirie mũndũ mũhonoku rĩ then tukavite ĩni ageraga moritũ nĩkĩ tũgĩa na itũmi nyingĩ nĩgetha Ngai agocithie wĩtĩkio waku ũgerio nĩgetha kuonekana kana ũkũrũgama na Ngai maũndũ macio mothe wewe nĩ twacukire maũndũ macio mothe nĩgetha twĩke atĩ yeah. Why is it important to dedicate a house before you live in it? Baada tukaga atiriri rĩngĩ no waka nyũmba kabisa na he nyũmba ikorwo irongorio maũndũ matari mega na he ngĩogora nginya kĩwanja tau nĩ ngoretwo na case icio kĩgo mũndũ nĩ agũria mũgũnda no mũgũnda ũcio wena ngucanio kana mũgũnda ũcio wena mũgambo to he mũndũ aranjirie kwa gwatukire mũgũnda wao matikanake mũgũnda wao matikanake kana kĩwanja matikanake na nĩ tondũ kĩũndũ kĩu rĩ makoretwo na ngucanio nyingĩ mũno na maũndũ maingĩ mũno no rĩu rĩ akarigwo nĩ kĩrathiĩ na mbere na maũndũ macio nĩ kĩrathiĩ na mbere na koguo nĩ tandũ wa kĩũndũ ta kĩu rĩ no wega kũhoya na wahoya na hatina issue no wega kũhoya na ũgakanja ũndũ ũcio na ũkarega naguo kana ũkandĩkĩrĩra boko nĩ kũrathimwo kana nyũmba ĩno ĩrathimwo koguo nĩ tandũ rĩngĩ kwĩna maũndũ maingĩ mekuo kwĩna situation ciĩkuo ũndũ ũcio ũbatiĩ o kũhoera nĩkĩo tũrendĩkĩtaga tondũ kĩkona kona magogonda moru kona mĩario mĩingĩ ona kana ngucanio ingĩ itarĩ njega nĩkĩo kora nĩ tũradedicate mũgũnda kana nyũmba ĩyo nĩgetha ũndũ ũcio nĩgetha ũgĩthire ya mũrĩmi koja nĩ yari wega mũno ruga atĩ maũru no maingĩ makora mũndũ ũrĩa mũthingu ũguo kĩrĩ wega mũno ya maũru no maingĩ makora mũndũ ũrĩa mũthingu ya Listen, Duge. Oh, that's good. Yeah. By then, wega muno. Ate kuna service cia Sunday. Eni, service yake yakuoneki. No nginya tukathoma Sunday ibada na nginya rĩke. Then after that, nigetha tuthie na mbere. Na Ngai nĩ kuonekana neke maũndũ mega na maũndũ mega muno Ngai nĩ atwendete mũndũ ndĩcire hawe na kĩũria kĩngĩ kana wĩna kĩũria kĩngĩ haha ũguo tũkĩrĩkĩrĩria kana ndĩna ndagĩka ĩmwe tu. Good, thank you Lois. Okay, good. Ngwĩciria ciũria ti nyingĩ. Yeah. Mimi sija okay, sa thank you Rose Dunge. Kĩrĩa ĩgũne tũgũcoketie. We Jane Murungi ti video ndĩrathaka. Hena ĩngĩ. Ngako tugire kĩo tũrore gĩkĩa mũico rĩ. Nĩkĩo ndĩrenda gĩkĩrwo thaa ici. Ũndeithie haha nĩ ũrateithia rĩu. Haha nĩ ũrateithia on a personal level. Tũndĩna bara ndĩragerera. Okay. Nĩ ndĩrenda ndeithĩke on a personal level. Nĩgetha rĩrĩ hena kaũndũ karathiĩ na mbere. Okay. Na ndika nĩ kũmenya mamenya tũrorete hau maikia. Mamenya kĩrĩa ũrenda kũria. Tondũ ndĩrenda ũnjĩre ũndũ ũcio kana spiritual. Okay. Na kana maũndũ macio nĩ mekĩka maka affect mĩciĩ ya andũ kana ihiko cia andũ. Okay. Yeah, producer Dika we stand by. Okay. Ngũkwĩraga atĩrĩrĩ. Wĩtagwo atĩa wa mbere? Wĩtagwo Emma kwa Muthoni. Kuma kũ? Njororoko. Ehe. Nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Niĩ ndiĩ nĩkĩ ngoro yakwa yakwendirie ũguo. Na kwĩ hĩndĩ ndakinyaga handũ yani ndagwĩciria Ngai sijui kwa nini. Hiyo kitu ikanisumbua ndageria kugwetha ndirakuona. Hiyo kitu imenikula kwa roho sana. Niĩ ndauga atĩrĩrĩ. Niĩ ngũkwĩra ũmũthĩ o ũrĩa ũgũtua tueni hambire. Okay, wanjeciragia na rĩciria rĩrĩkũ? Wanjeciragia na njĩra rĩrĩkũ? Atĩ ndagwĩciragia na rĩciria rĩrĩkũ? No kũrĩ gwĩciria mũndũ we okay nĩ atĩ ũguo wanjeciragia. Nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Niĩ ngoro yakwa yani ngoro yakwa iguaga ĩkwendete.
nginya rĩrĩa watũraga Kĩgoco. Alafu he mũtumia warĩ mũrata wakwa. Ngĩmũmbũrĩra ngĩmwĩra niĩ nĩ nyendete barũthi mũno mũno ngoro-inĩ yakwa no ndiũĩ nĩkĩĩ gĩtũmi. Ngĩmwĩra niĩ ona ndirĩ ndamuona. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ ona ndĩna thimũ ya taxi tiga nguonie. Mũtumia ũcio nĩ anyonirie. Alafu akĩnyonia mbica ĩngĩ cindi mwarĩ na mũirĩtu ũngĩ. Niĩ njigua ngoro yakwa yani ngĩigua ngoro ũru na ngĩtigana na ũndũ ũcio na ũndũ ũcio ũkĩnyuma na ũkĩnyuma na ũkĩnyuma. Alafu ningĩ ũndũ ũcio bado ningĩ ũkĩnjokerera rĩngĩ. Hai niĩ nginya ũmũthĩ ndauga nĩngũkwĩra niĩ ndauga ũrĩa ũkuga uge niĩ. Wĩ mũhiku? Niĩ? Aca no nĩ ndahikĩte ngĩcoka ngiuga tũgĩtigana na mũthuri ũcio agĩcoka akĩhikia mũtumia ũngĩ agĩcoka agĩmũtheca tũhiũ tũtano na agĩcuria. Niĩ nĩ ndĩ ciana ithatũ no njikaraga nacio nĩ ndahikĩte. Okay. Niĩ? Anjĩra atĩ ndĩramuoya ha. Serious? Ndĩ ndũ akũmakari. Ndamwĩra horera ũguo nĩ ngũkũhũrĩra. Ngũkwĩra atĩrĩ mũndũ wa Ngai, maũndũ maya mothe makoraga andũ. Gũtirĩ hĩndĩ magakora ng'ombe, makore njogu. No ndakari nĩ kũnjĩta mũndũ kana nĩ mũndũ ũngĩkorwo mburokete mwena ũyũ tareke. Ndarora mwena wa broking. Mustira ikĩrĩ nĩwe tondũ mũburokete uga mũburoku gũkũ ngĩmũhe reception. Rĩu ngwĩciria nake acokirio na gũkũ. Ni anjĩrire atĩ ndĩna hau tarora njoya ha gĩthũngũri ya utawala. Ma serious? Ona ndari itherũ? Ngĩthiĩra na mbeo. Nyambe confirm kana nĩyo ndikae gũchoma. Nĩyo. Ndienda wigue maũndũ marĩa matinda kuo mũthĩ na icanjama. Narĩ korwo nĩ ekuoya. Wigue. Aigua maũndũ. Ikane ũngĩoya. Hello. Hello? Atĩ ũkugaga atĩa? Ndiũĩ kwĩra kaũnjĩre. Ngũgĩire ha? Gĩthongori kĩa utawala. Nĩkĩ? Nĩkĩ? Ayo gĩkoraga wĩ mũthuri wakwa. Kũ? No akwĩrire? Atĩ nĩ wanjĩrire. Mwathani Jesũ kĩrĩa waheire we. Jesũ mwega. Yani aheanire o ũguo atanjĩrĩte? Onawe nĩ ũyũ ũguo wakwa. Rĩu ngũgĩre ũmũthĩ nĩkĩ? Ka kwĩna kĩ? Ndĩragĩkũmisi mũno. Ũgĩthumbũraga mũno. Tika gũthumbũra? Kũ? Kũ? Ngĩmenya ũrĩa hĩaga ndawerĩ. Nyambura menye mbara ĩrĩ kuo nĩ rĩu rĩ akĩigua njetereire kĩũria ndaigua karũgano ka mũndũ ũkwĩriragĩria karũgano ka mũndũ ũkwĩriragĩria wanakwĩrirĩria ona nĩwe ũrahũra nĩwe ũrahũra toko hihi nĩagĩka atĩ haya tũigue. Hello? Ũhoro? Mwega. Ngũkwĩra rũciũ nĩ ngoka. Atĩ rũciũ nĩ ũgoka? Kũ? Na hau Sosioni. Ũrenda atĩa? Nĩwe ndĩrenda. Na ndũnjũĩ? Atĩ ndikũĩ. Ũĩ wega mũno.
no ni tage koi tene ga kuona rosho aya na neka ga kuhura ore this did hota ku understand what is this nona ahura ga ndige. Don't forget ndiraini inya ginya na reception riu ni amenyete ciothe itoya menyaga atia no igua ambire no igua horo waku mo kigoco niraigua ni bro de naja uga rucio guku ni de naja ni de no gekira deliverance guku adu asisi ai tana ndiro yake kaundo lightly this is need no thari no mo kegure marot hey de ndai na mundu tocio yeah aje ginya ne oni cio neki ginya tukete uhiki na hindi yake ni njega tondu ndie kihikanitie by the way no ni ndigwithikite uguo na hindi yari zato ndihikanitie no for the is mundu tofati kora atiriri God is God of principles Ngai ndangĩhĩngĩca tondũ Ngai ndangĩnjĩra thaa ici atĩ Wanyambura atigĩra nja ndĩmũhikie na mwenake koguo kuonanio nĩ confusion hau ti Ngai gũtirĩ mũndũ thaa ici barũthi ũngĩ akaugĩra atĩrĩrĩ we wĩ wakwa na nĩwe wa Wanyambura na nĩwe nĩ ũtinda ũgĩtangatha ũguo haha koguo number one that's not God. Number two Saitani rĩngĩ nĩonete ũrĩa ũratungata ũtungata waku akona rĩngĩ ona heke makĩmbere akona nĩ ũthi kũndũ kũnene mũno akamanipulate andũ ĩno nĩ manipulation. Actually, this is beyond lust. This is manipulation. Actually, this is demonic. Ni mundu obsessed kabisa. Ni mundu ona kwiriria akona de wikara tariti akona no ginya yaria. Riu ndi kiondo turite na kiokona nigetha kiripuka ale kiagwete pa reke kiarie kiripuke fiu. Na doya ne ajaja muno. Na mundu tokwenda gutegana ciugo. Na ndungimenya ndakureta turetho guku mitambo-ini uguo. Na ndungimenya mundu toyo kana ni gutumwa tumitwo. Don't forget ndike gonshori. He mundu aturaga nyandikagira. Already ndorete kurikia show tindi hangitine ngwetereire na mbeo ndatuma message ndingithie no yake ni iraingira no yake ndatuma ndingithie ndahura ndingiingira no ataimago ndi hakuhe kurikia show ndi hangitine ngwetereire ona kire mundu enda guthokeria gwaku ona mundu enda guthokio waku tondu niki mundu uyu ri ni amenya ni hikanitie mundu hikanitie ri obvious eko he voice ingiroka menya no ti Ngai simple eko ni rigwa ni ranyenda ri this is not from God. Onete oneke atangika riu tigo uguo onu mundu ona ongeria ga statement yu kana ni social ni ona aruga roka social na ona message ndaku ni gutumite message rucini gatiriri kesho na kuja gate C number 377 ni aroka ginya aroka ginya guku umukore haha studio umukore hau ana komakie no mwigi no that's it. Dikeleria burokete namba yake ya mbere ngaburoki ya keri ngaburoki ya gatatu yes ndaburoki ya gatatu rero ndiye ndiraingira ri akembia gwetha namba cia koingi ahuraga ginya receptionist thaa cio tuku kamuhurira ati okite na njira ati nenda wheelchair niguo ri reception koguo reception madam ule reception rira acokire gwa clip gaka ithe ti ura njire nenda kiria wheelchair no ne ahuraga ginya thaa cio tuku akoria kana ndi hakuhi no gatore borothi mundu uyu kanu ndiagora ndiona mundu uyu haha tiri Ngai haha no mundu uyu ndari wike there is a spirit behind tado na ndora marastaga mundu ri he andu ngina mundu ni akwa assume na ne kuigo no tige nake ni kuri ko ginya hende Jesu mai na fetoro kimwera behind me Satan o ni mundu fati ko behind me Satan ndide na mutumia ndathi na mbere ta mundu na bao ni mundu ngithukiriria ritwa tado ngigwetaga statement kanini uguo tu no akarekodi ukona kuria mitambo-ini ona twakina baro tu samari ti uguo ana muzamani handu na hati undu mwekaga kana tha icio ke uguo ndari gwake ndari ku studio twina kuturaragia ku andu wira mahathi matutigire ku na hati undu tocio akugu ge story tondu mundu ni mundu urenda gukunyita na ti mundu ukwendete acha oni mundu wena behind an agenda behind demonic either guthukire mission yaku kana guthukire family yaku that's the agenda not Ngai tondu hindi ngibahanie taru nie juga ndena mutumia ugicoka unjia ati ni wanyenda ati Ngai ni akoneanire ti Ngai ucio ti Ngai ure tohoyaga
nä ngai tofauti tondå ngai å yå tåheaga nä ngai wä na values, nä ngai wä na principles ciake, nä ngai å tangä thokia kä hiko, nä ngai å tangä kuonia å nyende na niä nä nyendetwo rendi. Koguo ndiä na handå ndiä na kanya å ngä oka gwä ka atä. So kanya gaka waruta kå boldness cio no rä tia ngai, boldness cio no nginya no å hå re thimå å tekå maka na arahurwo enda time akahurera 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 na ndramaka ka mwena mutumia na noigoga ni aguka riu na ramaka ona kona ukenda mundu koge kimwenda ke hinya nginya uthi haria ri u atakire kugwenda uge ni kiroho ona mundu na agenda enda no toneli we nguthukia nginya mutoro waku nginya assignment yaku, that's it. No na boldness tadu ndina mutumia mundu na boldness yaku ito ko na mutumia ona nduge Wanyambura ni mwega tatua angikona nera horo uguo ona to gutue no urahitha no urahitha we no urahitha acha kenya no igwa nauga ona we kioi nuka ka sentiment ka ona we ni oi ka sentiment ka ona ni meaning ara tere ona ni oi kuguthia ndo thioi ri ai atia no mo ginya nera menya nera ni mundu rafataniria fatani kugu ni mundu ina agenda ukifati kona ndufati kona ati mundu kwendete fati kona mundu uroka wina agenda ya mucukani nigetha thukie mutoro kwa assignment maundu maku ona toroguo no korwo huthiritwo no age ha online ano wega we no ko huthiritwo no age ha online thio muceke angethie ha niki angiaria angikwira atia no akwende ginya ha nini akwire ngitu kana ukina boldness we kana ndamwiraga haha muri tu kana boldness tiginya ndukere mutumia waku no ni njui ni onyendete ona uri undoraga ni uthekagia na rizika no na ni njui ona ntigo guo ndukehithe njira tu ni ndi free nawe na araria pio na kandika message na no fande andu amamenyaga ai na namba ciakwa ciothe pio ni na ndikire moru ndamurie sister mwathani rogoco ni amenye mwari nao akire vandika basi na niyo ndina mutumia na ndukamwire tiete ndamenya ni ui ndamwitire mundu muthiru kanitha tondu ni dige haroka refu tondu konvete nake thiu ganeri uria akanio ni mani akirire agirire no kakanitha ni kakanitha kwata agirire agirire pio ni agirire pio atenjirie bandu bacio maumire na ni ndari Francis Rozo kire muhoera da komirio cio roho atakire waragia ni ndo ni Satan waragia thini wake okire mundu nda guthukiria kihiko mundu wenda guthukiria ministry yako ngicoka ngina mundu no ko ni gutumwa tumitwo ringi kwi andu majethaga thiu muguithie nigetha nginya rekodi nigetha we nginya video nigetha momitie kandika akawa muthenya warithiyo nigetha athie ga story to buru ria kwa thaa ici gwandu thaa ici magenda tau kwi andu makatu magetha methagirira turutanaga kiugo haha no hendu methagirira no ni magetha ati ni mwethagia ofari ujire ofari niki no ofari ndura force mundu kuruta muhuko ofari ni rokira ha na ndura force mundu amathiga ati mundu wote we rutake hinya ni ukoragwo zina wewe igwo kiugo gya kurathima ofundithio kiugo ati mundu rofaso kuruta kiria na by the way no yakomenya na kuruta timehia no yakomenya eta ndo matigecia kuruta na mehia kuruta timehia na ndo mundu reka atia no mundu ragerio gwetha kona hatire handu oragerio gwetha ke no ethe mundu fulani atomu na nikenda kora ona ex no atomu ahuthire mundu ngetamugerie uramenya nginya haria ndiri na ni atwiritie namba icio ciothe akamenya ona ngigetha nginya kuria njikaraga ona ndiga toguo ngire ndahikite kagia ciana ithatu aga gwetha ucio niki na ndikana wanyitaga pointi auga ati auga muthuru wake ati kiri atia ati anga theca thecirwo na kahiu agikua ngati ni agwetaka undu takau ni agwetaka undu takau no igwa clip ya mbere njiririe Nyandarua Oljororok baruthi ri yakerege ndumira mundu ucio ni agoro ucio deliverance no no baruthi ni guguteithia ntukumukiria tukuhoya tuge ntoka nja ndekuhura thimu ringi na ndekuhura ringi oguo thire acia ni gathona kiria ndina kego hega soite daria endo era guthikiria hau no mathikirie muno ati hau atari ari na tiga ni ngai wa ndeithirie iyo ngai guteithagia uguo mutumi kandika message kejena hoera ngai ndira ngai ha muthuri tondu wakwa ni akuire akandika message ndiri huthira nikio ndiri andu ndiri huthira gucokia message to message very simple noted God bless you thank you receive uguo haya
akijana ndenda ni ndiko ndikana ndi mucio uguo ndi wike ndi ndirigwa heho ndi wike niko tecimitike wike no nyende mundu at least nigetha mundu tukomaniria nake ningecire no mundu kamura nigukuhoera kuma ndaguthie beyond onera mundu akwikaga ati uguo ki we aganie ri akiona ndira kinyitania uria akienda tau ndatindo mothe ndi wike ngirigwo mundu ahene story ciothe o muthenya ahena story iroti nura muri story na githiti fate kuneaga nigetha hoere we oguo na ndicire ti beyond acokire we mwenyewe oje fujo ona ndigucoka kanitha-ini njoka kanitha tondu ndio nduranyenda ala ngimuria ati gukwenda ndirenda unyende koguo hindi rakwira atinda wike enda ndimwende ino mena umire auma no meathire kuga atia wo njithiga nake atigiri hanini uguo nyende ariyo wewe rugi no konde ndamwandikire ka message kanini niko ngeronagia tarora toragia na kiu ru bahati njega ndiamwandikire message ari ndi ndetikira oneo ru icio ni cionanagio AC message is na kire gatumire record call yo tondu kau twathaka umuthi heka tofauti twathaka umuthi ni raigua twiri yes kari ari twarekondire hindi ria tondu ahurire akore twahurite tukiingira show riu gaka ndamurekondete this clip it is very old actually tondu ni ya last year mweri hindi imaga nyandaro kindu mweri-ini wa mugwanja na kuwe nana atoti gukinya last year yes gakiriu kau waigua ti kariu ne ka mweri-ini kindu I think we nana kana ke goire nika mweri riri in fact ndino na tari February 2023 2026 hanere matumago mena agenda unjire hinda riu riothe nikia kona ni atuma police call me ada kuja ndamenyereire tokwe hari-ini nikiareka uguo ona akiuisho irio gikoga akona ramenya ginya gate C 377 yukamuona haruci okari producer kamutuma kanitha-ini no ro ni secretary toko kena ndumiriri mirehe hau ajire mbindo akitoro ndumiriri yo ngeyekete ati no ti undu ngika ti no ngena ngikwira ka undu menya ni kangiete ona ti kaundu kangiacumwo uguo ni kaundu ni mundu ngihotheka musko ati no kigire buhaha ari mate amurika ne jaga muramiti nake hando ate jaga ko de moyo ne ajui digo uguo muramiti nake hando no mundu ni we ne kwendete no na ni demonic no iga hairwo ni Jesu ni aruma sinu maheni ni Jesu ndage ufosi muno ate because how ate ne demogiaga ndurari na mundu ucio kiu ni kiroho rukoro mundu macio mothe ri kondo na mundu thaici ni undu ngi toro ni hindi ite na mundu ndendu ngi manyendaga ndina problem tando hindi hori ni ngiendirwo we nyenda no ndahikanie tigana nie tando ndingiendeka ni ndendirwo simple na ndahikanie ri ndingiuma nja kihiko ono ngebe cigana ndingiuma nja kihiko tondu ndite kihiko na nyendete mutumia wakwa so ikonero kokonyo ni horo wa wendo ucio tu wendo nguona behind me Satan ucio ni au ni haria tuhoya tu roho ni twaurega roho yako ndo guthukiria destiny yakwa onoko ni gutumwo tumitwo onoko ni agenda ukite nayo twarega tondu ucio baruthi ni agenda nayo we riu kai gamang maundu maria magiaga andu macio maundu mamwe ni makoretwo makengia kauri ena boldness tido na mundu na boldness yuko ena boldness story de na kena boldness ginya kadi koje to wako na kairi tumane kanini ukakaro kadi maga kari eno me ni dia ikari ile ukore karutite go dia debate na kuginya umuthi to na rigo to kwaria nake atia ona tigo umugithi kwari nake ri hagweje ko misbehave eto ndoe ajenderea nayo tau tocio to niga ne agongari a expect yo karuni njiki atia ucio ikiuga Buhari tondu nioka ni akinya na aroiga we wake ukwira andu ate nduri wake no uge ciana icio ni ciaku na ciana itatu ciake ukwira andu ate nduri wake
Kamuiria komenya ketha tiguo ri kwetoga video andu makuragia atiri agiuka ginya gukwa menya ati ona ni oi tigo uguo ona ugage atiri ona ke ni oi ni ngai wanaire Kamuiria utwitite uko na producer ri nito kirio ndo cio yara ndia na kamera ngari ni tondu we ikumurika kuria ndirathi tondu nikuonania ni ukinye he handu hutitie mucukani ungena mundu tamacio magerita macio magiuka he handu hutitie mucukani na ungiona uguo he kiama kimbere ngoma renda ukore confusion iyo that's it atigani ukuona we anyway ay ndũregeria hau Mwathani nĩ tũgũtĩa nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wega waku nĩ tondũ ũtugi waku nĩ tondũ maigania maku we nĩwe gĩkeno gitũ we nĩwe hinya witũ nĩwe tũgitagĩra nĩwe tũmenyagĩrĩra nĩwe mũthamaki ũtũrũmbũyagia nĩwe ũtũranaga hamwe na ithuĩ nĩwe watũrekainda akatwarĩria ngoro ici na njĩra nene na njĩra maigania watũrutana watuonia watũkinyũkithia na njĩra nene baba nĩwe nĩ tondũ wĩ Ngai wa kĩhoto wĩ Ngai wa ma we nĩwe ũrũgamaga na ithuĩ nĩwe ũrũgamaga na family citũ nĩwe ũrũgamaga mũthamaki na maira maitũ nĩwe mũthamaki matũthikĩrĩria twandĩkĩre kuma mũthenya ũmũthĩ matingĩrumĩka aya matingĩhĩngĩcĩka Mwathani nĩmekũrũgama na maandĩko maku aya mũthamaki nĩwe mahotanĩra gũtirĩ kũndũ Saitani angĩona kanya gũtirĩ kũndũ maroho moru mangĩona kanya twaria thakame ya Jesu Kristo twaria hinya wa thakame ya Jesu Kristo twaria hinya wa thakame ya Jesu Kristo Father twaria hinya wa ũriũkio magitĩre magĩthiĩ magitĩre magĩcoka tũmĩtĩrie favor ya wĩra tũhoera ciana cione igũthoma tũhoera mawĩra mao nĩmegũtherema arĩa mũthamaki maragio nĩ iroto njũru tũmatigithũka nĩ iroto njũru arĩa mũthamaki mbeca ciao matunyĩtwo nĩ tũmĩtĩrie mbeca ciao arĩa mũthamaki mena mĩako nĩ tũmĩhoera mĩako ya mũthamaki nĩ kũgacĩra mĩako ya mũthamaki nĩ gũtherema mĩako ya mũthamaki wa thayũ nĩ kwĩhanda Mwathani tũingata roho wa njohi roho wa betika roho wa ndigano thĩinĩ wa ihiko Mwathani maroho mothe manatumwo manine biashara mothe manatumwo manine ihiko nĩ twaregana maroho macio mothe no nĩ twatangatha kuma ũmũthĩ aya nĩ ũramakinyũkiria arĩa marabatara visa nĩ twametirie visa arĩa marabatara green card twametirie green card Mwathani arĩa maiyĩtwo mĩario yao twametiria mĩario ĩyo arĩa mũthamaki mena growth nĩ twaregana na growth icio aya nĩ mahotanĩra no maririkana kuma ũmũthĩ aya nĩ arathime na matingĩrumĩka tondũ hamwe nao thĩinĩ wa Jesu Kristo twahoya ona twĩtĩkia amen and amen amen we rĩu goguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe at first ndeciragia ndoyaga ũndũ ũcio tarĩ wa itherũ ona ngatheka mũno ona ni ndeciria haha ndeciria nĩ atĩ nĩ igũthiĩ tuĩkĩte thiĩ ndĩrona aca hii si kawaida kwanja boldness yo rĩ nĩ no atũme woneke tarĩ ta kaũndũ ta hena ma we ĩtandũ hori ũguo kwanja rĩu nĩ ithuĩ tithĩna kĩu gĩgatũmire ndĩmĩrehe rĩera-inĩ yes nĩ kũimagine mũndũ no eke kĩũndũ na before njarĩtie angĩaria mbere yakwa andũ no mambie kũhana ta megwĩtĩkia ona ingĩkorwo niĩ ndiramenya ũndũ ũcio nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na ta wĩyũrie kĩrĩa gĩatũma ahũre rĩrĩa tũraria ndeto ciake tokwe haha kĩrĩa haha ũguo tokwe haha na nĩ yathikĩrĩria aitha wĩ nĩ arĩa matũmagwo we na tũtigĩire kanene atayandĩkĩte haha na uge nĩguo tũmwe ndĩratũmĩtwo ĩni ũyũ we anyway tũkũrĩkĩrĩria hau na tũheana namba ya Reverend mũndũ kũrĩa gũtũma offering nĩ ihinda rĩa kũruta offering nĩgetha tũtanatiriha mwe tũtirĩ na mũgeni na no he show tũgũtigĩra ya last time ya mũgeni ũrĩa twĩ nake wa Terazo mũthĩ ndanahota gũkinya koguo namba ya Reverend nĩ 0726 511792 0726 yo nĩ namba ĩrĩa kũhũthĩra kũruta offering namba ĩno ũngĩmũnyita nayo maybe no wega gũtwĩra waya thimũ rĩ na mĩthenya ya deliverance na Sunday service baba dewe ira nĩ gũthiĩ ndangĩoya thimũ mũthenya wothe kuma rũcinĩ thaa 2 nginya thaa 10 ira ndaria na thimũ nyingĩ mũno arũcio tinda kũrĩa kanitha-inĩ kuma thaa 4 nginya thaa 7 kuma thaa 4 ningĩ nĩ njoya thimũ nginya mathaa ma 6 ũguo kamũrĩ tũingĩrĩte Zoom meeting ĩcacĩte mũno rĩu thaa ithatũ na nuthu tuko Zoom meeting every Friday tuko na Zoom twĩ unit 10 unit 10 ĩyo tũrathoma tũrathiĩ na mbere Tuesday kana Friday nĩguo tũkora kanitha-inĩ no Tuesday tũragia na mũndũ
twaragina one on one tukoranie ciuria tukora ndo wa kuhoerwo ndutaro wa kuhoerwo ndo wa gucoka kwa nyumu cie ndutaro wa gucoka kwa nyumu cie na maundu macio ninga hutie muno Thursday ona ha nguite ikorwo maithenya-ini turahutie maundu macio tondu he mabata mangi maundu mangi maragia andu tondu akoo micii tukahutia maundu macio mothe so ni Tuesday twaragia na ki kuma thaa 2 nginya thaa 11 right yes Sunday tugithoma kuma thaa 3 nginya thaa 7 Dandora phase 2 area stage junction ya cinema karibu sana all right. Thank you so much. Tugutirihira hau na nigugutumite kure kwa Express Terrazzo Center kuri we urenda gwikirirwo tiles, cabro na terrazzo ukumahurira na beno 0798 333 0798 333 ndakwira mundu wendagia Konza Thayo Gardens digetie buroti 2 kuria Komarok Shama Gardens digetie buroti 2 na kwa kore mwena wa Bethany Gardens Nyandarua digetie buroti 1 na digimeta buroti to 100 by 100 iyo ni paso 1 ya quarter that's a quarter acre digetie 1 quarter 1 na koguo gifatara uguka inbox ya 0798008008 nego dirike irathirikira koguo we urenda Konza itigarite ichi na umenye kuria uhoro wigie Konza ona diwaragia tondu ta thaa ici ngwici ni ukoretwo kirumirira Open University of Kenya iria ri ku Konza ugithie Facebook ufuate Open University of Kenya ni ukuona ginya online courses iria mara offer na ona virtual na iria ingi ciothe cia andu aria maragithie ku koguo ni kuga ati irathi ni ciambiriirie kuria Konza City cia Open University of Kenya na Christ University no gwo kwerako koguo ikorwo ni ukwenda cia icio igire itigarite kuria Konza in fact no ngukuhe 10% discount icio igire itigarite to nicio cia mwisho no wegwatire 10% discount aralia na ni ndo ima haha nigetha ngunengere cia icio igiri na ni juni ukajokeria ngatho ni undu wa kuria kundu gugwitwo Konza City tukirikireria koguo no hure namba ya 0798008008 0798008008 nigetha twarie ciigie Nyandarua Shama Gardens Komarok kana kuria Konza gugutigana mugeni twae nake last week koguo nigetha tufuatirie maundu maria twakeragia megie Express Terrazzo Center. God bless you so much. Ugena mahinda mega. Asanteni sana. Karibu sana Madam Wamboi. Thank you so much. Mbona kale hanginya leo gari to madam? By the way. Kuma kure kwa Express Terrazzo Center. Ngetugeithie na gitwire maria turehera muthenya wa umuthi. Na thank you Susan Kenywa kuma kule Switzerland. Karibu sana Wamboi. Asante sana. Mwiroreri wa Farodhi wa Thayo TV ni njitagwo Mary Wambui kana Wambui wa Terrazzo ni ndego ko muthi. Yes, do Wambui tatwire atiriri. Tatwire Terrazzo ni nduo Dika producer na bisha cio he video kumutumeire Dika ni kirio ria ni gutuonia hau na producer maybe Dika na bisha cia Terrazzo maybe no tuonie bisha icio Wambui agitarageria tondu andu ingi ndirakorithia matui Terrazzo matuguithi ni Keniti wa Inoro TV ate kibithire mundu wa kuhurira gandu icio ngira icio ndu tu he handra kira muthei na ndira ngugira nyamu icio ndu ndira understand ni ndu o andu cikira woha o no wa migunda-ini Koguo Terrazzo ni floor, okay ni flooring. Ni huthikaga gwikira apartments kwina okoni rooftop, corridors na stairs. Koguo ni tuhiga tunini tutukanagio na thimiti tugatwika floor tugatwira paste ore ni uthondekaga floor. Okay. Koguo tuhiga tunini tugatukanio na thimiti eho itagwo white cement dakikenge na oxide kuringana na kaleria mundu a choose riwe ni utukanagio riwe gathondeka floor. Oxide ni we tumaga floor hana either green, black, maroon, kwena yellow. Oxide ni we tumaga gucenjia niho koguo ni oxide plus tuhiga tu plus white cement na riu yatukanio kawaida utoria andu makorogaga yaitwo riu iga form kiria kindu twitaga Terrazzo. Okay. Iyo floor yo. Excuse. Yes. Koguo paste yo yekirwo ni we tuaga floor yo ati ni Terrazzo yekiritwo. Exactly. Haya tareke tutue mundu akoragwo agiaka ki nigetha ekirwo nyamutere riu ni commercial ona gwa kumushi ole both residential na commercial
kiria like residential kwina floor ya the like parking kwina stairs na rooftop. Yeah. Ando maraka flat roof. Yeah, flat roof korea rooftop. Igoro. Yeah. Haya, mundu nake uraka apartment. Shibe roko. Apartment. Ona nyumba thini ni ikagirwo. Actually andu aingi thiku ici mara embrace kiria terrazzo. Tondu wa heho. Niguo hurane na heho. Yeah. Andu aingi marekira terrazzo. Terrazzo. Aya ninyonaga nginya stairs ine mundu akiranga baranda-ini guko corridor-ini. Yeah. Ninyonaga andu aingi ma prefer gwikira terrazzo. Terrazzo. Haya. Terrazzo no ri nigetha mundu ekirirwo ri. Yeah. Ekaga ati. Wa mbere uko wina tuto mundu ende wikiriro ni mundu araka. Yeah. At what point mundu amenya ni arabatara wikira terrazzo? Tondu ndingi moyo kaburo na tiles. Ndingi matu horo wa terrazzo. Yakinya part area floor ikagirwo kana uko ni moja ya plastering how ni hostage ya terrazzo yukagira. So riu uko wina fundi wako atutumagira measurements, we do the quotation, then tugakuhe quote yako. Koguo nituga ni mundu uraka. Yeah. Ni nyumba ni yakinya part ya plastering. Yeah. I want to kuhurira express terrazzo. Agatuhurira agatutumira measurements icio tugeka quotation kana agatwira tugatuma fundi witu site-ini agathima arafu tugeka quotation. Ito no akorwo atari na measurement icio. Yeah, no akorwo ndari na measurement. Koguo mumutumagira fundi. Yeah. Unless rigi uko ni kuraihu ni kwa mungimwira mwe ethe fundi. Atwikire measurements riu tukamutumira quotation to agree. Na ndenda ho tutore kahora. Haya ni ndahura thimu kwa express terrazzo tutwire Nairobi. Ona tuone nyene. Tuone nigetha urathi. Nu neni ndire. Nigetha nu. Ubebe tuone araka. Nu neni ndiraka. Ni akinya plastering. Ni arenda gwikira terrazzo. Haya ni ahura kwa express terrazzo igatiriri. Ni ndirenda munjikirie terrazzo. Process number 1 mugwika atia? Process number 1 ito dukana ndienda wikira terrazzo ni mbeca cigana? Process number 1 ni riu measurements. Uko wina measurements ni gugwikira kindu twita quotation. Ukamenya cost ya material na labor igukorwo ki. Uko ti uguo tugagutumira fundi agoka agathima tugagwikira quotation. Twakorwo in agreement riu niguo tukaga site-ini. Quotation hiyo ina ina materials na labor. Na material na labor. Labor depending uko wina fundi waku kana nduri. But uko wina nake rutoga kwenderia material. In most cases client ngi matikoragwo na mafundi ma gwikira. Ni kwina mwira fundi standby wa gwikira client. Twina mafundi turaruta na mawira me standby na ni moto tumaga everywhere kuria customer twetia. Yeah. Okay. Mafundi twina mo. Alright, ni tutwe mundu akoraihu. Mundu ya Murang'a. How naho hathiaga atia? In terms of delivery, oko ni delivery twina gari tukurehagira at your doorstep. Watwira thaigire indo ciaku cikorwo hau cigukorwo hau. Oko ni ta fundi nituku organize uria gukinya. Oko ni measurements akoya agaturehera. Koguo ni tuthiaga guothe. Alright. Ndwena mukiuga ni murekira nginya cabro thiko ici. Thiko ici turekira nginya cabro. Turenda ko explore kiria flooring yothe. So from terrazzo to cabro to tiles. Yes. Koguo mundu ende wikiriro tutwe mundu ni araka. Koguo mundu icio ndarabatara kwihe stress. Tondu icio ni ndio ibataranagia. By the reverend no egagwira icio ni ndio ibataranagia. Hindi yothe uraka mwako waku. Ni ubataraga terrazzo, ni ubataraga tiles, ni ubataraga cabro. Koguo mundu riria abatara indo icio. Muramusort na ciothe. Everything under one roof ni ukorwe sorted. Ginya wira wake urike. Alright, that's good. Okay, andu ingi matikiri na knowledge yo nene muno igi maine na maundu macio. Mundu hihi no atume rugendo tutwe mundu ringi guku bururi-ini no atume rugendo oke nduka-ini
aheo information iyo yothe kahora tondu uririkane mia kwa ndo ingĩ onoko nĩ marakari matikona knowledge indo icio ciothe ri ciumaga ku ona no ende kuonio mbica cia terazo handu hekiritwo terazo tondu no menya kwa ndu mendaga kuona ya kuna terazo yo ikiritwo mundu angenda kumurokita haria muri oke briefo uhoro ucio wothe na akiheagwo quotation direct kuma hau ri is it possible na ngimukora ku ni possible to haria RFH ni RFH bypass ya Ruiru Eastern bypass ya Ruiru hakuina Kamakis hau ni hagitokora hakuina Kamakis hakuhena RFH hospital koguo ndio kuhetoka umete na Thika Road ukuingira hetoke Kamakis ukuhetoka Kamakis uhetoke RFH niguo tokore hau mbere all right kana tohorire 0798 333 000 jokera rege 0798 333 000 ndika producer na igwo kiaria kahora jokera na mbeo rigi wana nile kidogo okay namba yetu ni 0798 333 000 alright wahora anytime nitokwaranire alright mudo ngenda kumushera ri ni mithe muhingura mithenya iriku na iriku na nire mutahingura tuhiguraga Monday to Saturday Saturday ni gotuhiga from 3 but Monday to Saturday ni gotukora mithenya yothe okay yes haya tutu mundu arenda kwakirwo gawikirwo terazo icio kana tiles kana kaburo na ena andu akumwikirira we arenda kugura material cianyu tondu andu ni maiyagwo gwakinya na material duka ni muri maigwo horo ucio hakinya ni hamwikaga atia mundu ena fundi wake arenda tuo material ne mo recomendaga kwenderia mundu material na fundi wake because maybe client na fundi wake na kiria na fatana kio ni mundu mwega na ngihoka wa kumwenderia material nigetha ndagekore ni ayu wa mbere njuge material citu ni quality muno tuthite tugacithura tugakorwo na iria quality in the market koguo material ni twendagia to nginya tukuhe fundi ni twendagia material icika okay koguo watuma order yaku uge urehero ni ukurehero all right very good no akigwa Reverend ni ndaigo horo cio na guciria hau ni harada ukira ni harada ukira ni no iterazo tene niwe ndoge na iwe tukeli horo aterazo andu mona gokundu kwendikitwo terazo no mathie nyitha ni ndu ibati ona ni diamenyire tene ni tirazo ndamenyire ngikira kanitha na ndo wameje kuna ndio tirazo na atia no ndamenyire hau ruo tirazo ndina hau ni haide keki no ruona kida ngenia ni rinde mena mafundi tondu ko hekedo ni kimugianaga ni mafundi no kigure ugikirwo no dia kena oreke gurai realito no mafuta ngija ngija mali makomba ni nyino mwe ove karagwa stream imwe na wikiria gwiciria muhatakata kudiro mafundi maya because at times no makugwithie na client ri ndekwenda kumenya wewe wina thigundi wewe na ndiwe amodeirie material kwa ithu atugurire material to tukumuhete wira wothe atugurire material akigura nyingi kana iria tutendaga by the way aya inyuri ndei ithu aya fundi wanyu agura material nyingi wewe tutendaga tukimutuma akigura kara white nyingi na white kari tore to nini aina kara ingi ki ru icio ari no nginya cenje kara icio joke kile kitu ndio kira tejire kwa madini ndio baya wakora hero madini nyingi ile tarenda kana eto ngomenya ni mwale udocho kuhitagira wakinya site mwale amukona kile kingirira utarendekana how do quotation ici mukiendeka tondu gucira urothe uma quotation ni quotation atiriri akoro ni 100 meters square ngwa magimeta per meter square modify na gate na material shiga na ikufatarania hau kana how do you define the material cia muthemba uriku ona mahua maya client ito dukira diga material horo ma tanazo ni kira hoi hoa hoteke ilo
Utoko nerekerirwo. Ana kiri wa tarazo. Ndio nataka kuigwa. Producer anasimulia tulipe hiyo. Hiyo anekete na motoko tugiete ka undu oguo. Ndiko ndina kona kandi gwikire. Ya producer agania kuno. Toro producer. Ndio natuoneka na ihwa riu. Agu ndire na riria. Ndire na riria. Ndio wale mabezi ndo mingi. Wazuru bila akuru turekete ice kuhina ukuona mahua tofauti. Diga producer na bishairi ali testiria turekerete kondo. Ugo mahua makome makiria. Koguo ri uguru ihwa tari uri. Nekora depend ihwa ribio material ye kuhuthika. Uhotaga atia kumenya ri kuiganira material cigana atia. Kana mwamba gwitia nini ile kwa twara nini mugacokera ingi in case no cikuongerereka. Reke tuge fundi athima the area ni habataraga mathabu maingĩ mũno nĩguo gũka map na material iria ikũiganĩra space iyo koguo nĩ mathabu mathabu maya ndibona kwa level ndio kile momekitwo ucio wa mwekagire ndio kona ni ciengehire no rĩu rĩa mbere nĩ wega kwaranĩria na customer ũkamũtũmĩra images abe amenye nĩ kĩarenda amenye nĩ kĩarenda okorwo nĩ ihũa kana nĩ color ĩrĩkũ arenda acagũra rĩu hau nĩ ũkũhota kũmũkũtĩra kũringana na ĩrĩa kũmũhe outcome ĩyo ande ariko kalevel atatũmĩirwo anga ndatumĩirwo arĩa no ndio umenye ndatumĩirwo ndero ici nĩ cikũigana rĩ niĩ ndiũĩ ndatumĩirwo nginya ihũa ndena ihũa yakwa ndatumĩirwo ihũa nĩ wega gũtũmĩra customer acagũra kĩrĩa arenda rĩu no ũhote kũmũkũtĩra kũringana na whatever he wants. Yes. All right. Wow, koguo horo wĩgiĩ terazo nĩ horo ũkoragwo wĩ mũhũthũ mũno makĩria no nĩ hendaga communication njega gatagatĩ ka client na mwendia nĩgetha one toka tumenye atĩ client ũyũ nĩ oĩ terazo nĩ ndũ twambĩrĩria hau tondũ mũndũ ũtoĩ terazo nĩ ndũ and of course client ingĩ matikoragwo moĩ arabatara gũtwarwo kahora terazo ĩno ĩkoragwo ĩhana ũũ ĩkĩragwo ũũ nĩrĩ kareno neno kana iria recommendable neno nĩ kũrĩ ihũa na gũthiaga ũũ na mathogora matwaranaga ũũ na wabatara nĩ akorwo nĩ material icio rĩ ũbataraga kwamba kuoya kiasi fulani no kiasi kĩu no kĩongerereke depending na kĩrĩa ũrenda. Exactly. Nĩguo cokera na mbeo ya thimũ ndika producer nĩngũmũingĩria mbica ingĩ cia kambũro nĩgetha andũ mone kambũro mĩthemba ĩrĩa hihi mangĩka ũrĩa ũkĩmahe thimũ na directions. Mwĩroreri twĩ harĩa Eastern Bypass next to RFH namba itũ ya thimũ nĩ 0798 333 000 0798 333 000. All right. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũra we mwĩroreri wa Barothi wa Thayo TV na nĩ wega ngwĩre akorwo nĩ ũraka cukuru kanitha apartment residential houses ta bungalow flat roof gũtirĩ nyũmba ĩtekĩragwo terazo ona we ũraka nginya kiugũ kĩa ng'ombe nginya kĩ namba 2 nĩngwenda matarĩrie atĩrĩ terazo nĩ ĩkagwo maintenance. Oh yeah. Tondũ kũrĩ andũ maremagwo nĩ kũ-maintain terazo makũiganĩra fade na nguga terazo ĩhana njuĩrĩ cia atumia ici cimathiaga gũthiĩ makahakwo njero makahakwo ndũ mũtumia angĩrekereria njuĩrĩ nĩ ya growth na nails ũrĩa ici cimaintainagwo tagwata ũhoro wĩgiĩ kũ-maintain terazo na to terazo ike nginya kamburo na tiles to room igone turandiri nacio indo icio ni ciendaga ku maintain nigetha cikare ciena riri ni kuri indo tuita acid na polish na onye ndio ucitaririe ha maintenance wekiriro terazo ni ikarangaga muno miaka kadhaa depending oko he andu aingi maragera hau kana ni ngari kanike no yanjia kuhunyuka ni ndaguthambio na acid arafu uga polish rege real new maintenance ya terazo and it's very easy to maintain. All right. Koguo turaiga ati we urekirirwo koguo ri let's assume mundu ekirite tene na
nĩ agire kũme maintain to nderigo ikorwo nĩ ateire taste ikindu mundu angenda kwirorera nĩ mũteithagia mũndũ ta ũcio nĩ tũmateithagia ona he nyingĩ twĩkĩte kĩrĩa restoration twĩta restoration tuthiaga na he iria rĩu ciĩna gĩko kĩingĩ mũno rĩ tutwaraga macini citũ nĩ tũrĩ macini ciathambia rĩu nĩ igaitwo acid arabu tũga polish rĩu terazo ĩcokaga werũ koguo mũndũ wekĩrirwo terazo na mũndũ wekĩrirwo ũũ mũndũ wekĩrirwo ũru rĩu ĩyo no twĩkire kĩrĩa assessment tondũ he ingĩ citangĩkorwo rescued citangĩthambio no irestoirwo werũ biũ kana kwambũra ĩrutwo biũ ĩkĩrwo werũ good kambura nĩcio icio we ũrenda kambura ona nĩ igũa nĩũrĩa kambura tũkĩrĩ wĩra mũritũ tũno wagĩona ũrĩ igũa rĩu rĩkĩhaga tũmenyete kuona kambura iria ciakĩrĩa citarĩ mahũa kambura itikĩrĩ nyingĩ producer agĩciĩkĩra hau kambura nĩ cia mĩthemba mĩingĩ kambura cia gwĩkĩrwo kĩrĩa tondũ Doktora Dora tukaburo tuigiraga hatugira harĩ nginya bamwikirwo kaburo kuigira na kaburo ici ko tona te ori ithaka ya muci igituko ndirona we ndio nona haria nja jani hega muno nyamuteo wa wikira tirazo no wikire kaburo hau nja koje ge hai ndijani na vingi she modernized tariwe merugitwo na oxide kwina oxide ya grey kwina oxide ya otune yo irona irugagwo na oxide ringi machine rangi hakagwo no irugagwo na oxide yo ni mixture ya kĩrĩa oxide na polish yes iko imehana uguo na ndio mama matiwe ici we ndirokire kumathomithia tondu andu moye atiriri ikira tiles nginya kunja baba ja mundu hizi ndio nguo yake niki ati bethi ni ndoko unjai tutiatie tugika maundu maingi thiku ici turaka kindu githaka twagwaka abana taraje yo tarabishe urona thaici tarama itikija mwana akarora kwa wakarigwo tiriri agatofautisha nja wa gate na thĩinĩ atiga kuona kĩharo na gũkũ mwana agĩthaka nĩ sensitive mũno no arora ndakahake gĩko Gladys Bata nĩ arĩgwo horo ũcio Gladys Bata na manya Gladys Bata ri he handũ tũbataire kũmwĩkĩrĩra kĩndũ terazo no nĩ gũtukanĩrio arigwo rĩu nĩ kamburo no ũkore ekĩra kamburo nyũmba kundu turekira terazo by the way producer no nyende part of the videos he kundu turekira maybe no monie thĩinĩ terazo ikira nginya nyumba tarazo cio rekira nyumba thĩinĩ nyumba thĩinĩ nyumba ya gwĩkira it is a flat is a bungalow not bungalow is a latifrat maisonette is a maisonette yerekira thĩinĩ nginya bedroom tondu andu arĩa marakira nginya ciaria ya kũru terazo nĩ njega mũno ndĩrĩ heho Toshara arakira muciari riu nikyo arachuzire terazo tondu wa heho ndiri heho na arakira muciari maybe producer ni omoni hau ni ndiramonirie kuria rekiro uria prepay kuni kwamba guga prepay yo wacoka ugekirwo skirting cigekirwo wega gacoka na meshifi ito meshifi tukora atari turaini ukarigwo twacuka tawucoro twacoretwo na meshifi riu ati I'm confused kabisa si uongo ni Gladys Bata Gladys ni ngumwaririe na naramufuata mwi live auma toro ni ngumwaririe ona toima haha riu Penina Benjamin ri be turamwikire akamburo ta icio wona no Gladys Bata ndeciria we nĩ terazo no akorwo nĩ egũbatara njari nja no twĩkĩre kamburo thĩinĩ twĩkĩre terazo gwĩkĩra ũguo rĩ nĩguo gũthiĩ kũmũrathimĩra nĩ njĩra thĩ ndĩmũrathimĩre rĩ ciĩkĩrwo terazo rĩ ngũthiĩ